Nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ ũreyumĩria. Riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo, kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici-inĩ ya mũnene waku agĩgwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo ũhĩtũkĩrio loan rwaku. Kwa MyMobi, we nĩwe ũrehĩtũkĩria loan kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau hau. MyMobi ĩkũheaga ũtungata mĩthenya yothe, ũtukũ na mũthenya. MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1000 nginyagia ciringi 20,000. Marĩhi namo no ũrĩhe mbere ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre o rĩu, hihinya *531#. MyMobi, now you are in control. *531# na nĩ ũgũkorwo ũikaire mbeca-inĩ. Ĩ wanaigua cia Viusasa? Mũndũ erorera ibindi cia mathekania, blockbusters, telenovela na rũthiomi rwaku rwa Gĩkũyũ, rĩu no ũhote kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000, na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi 2,000,000. Subscribe kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ũcoke wĩkĩre account ciringi 50 na wamũkĩre points 60 na wahota gwĩkora wĩ mbeca-inĩ. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrerorera thinema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ. Nĩ njĩtĩkĩre nĩ gatelefoni BCLB license number 0000276. Aya, thikũ no irakuhĩrĩria cia gũthiĩ kũrĩa kwa Inoro TV tũgĩkũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka mũthenya wa gatatũ tarĩki 31 kũrĩa Quiv Sound Lounge Station, Mwea. Rwĩmbo nĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete ta Nick Joe, Mike Mũrĩmi, kĩgoco ringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quiv Sound Lounge Station, Mwea. Nĩ gũkũcemania na tangathi aku a mũgithi wendete wa Karĩrĩ wa Ndeithi na DJ Mark George Musapri, nake DJ Mark George Musapri na Jonato Gĩkonyore na Kamonde magakorwo kuo tarĩki 31 kũrĩa Cuevas kana Quiv Sound Lounge Station, Mwea. Tũrũgie mwaka na style. Mwaka ũyũ nĩ ũkamemerekio live thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM kuma thaa 4 cia ũtukũ. Tugaga hingo ciothe ndũkanatĩre, ikara wĩ hau na wĩ standby, maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra. Na mũthenya wa tarĩki ĩyo 1 twĩna mbeca. Nĩ ũthire na Wingo. Ngari cia Wingo ciĩ gũkũ na nĩ nyingĩ. Ngari cia Wingo iragũkua from one point to another, igagũkuĩra mũciari, igagũkuĩra mwana waku, igagwĩkĩra maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gwĩkĩrwo na Wingo. Nĩ kũmĩ download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store. Wamĩ download ũkahota gũkorwo ũkĩmĩtia na wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo cashback, na ningĩ no wandĩke kiugo Wingo kũrĩ 20425 na ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ ciaku ciothe wĩna Wingo. Nĩ ĩhũthĩtie maũndũ, mũthikĩrĩria. Wamĩtia gũtirĩ gũikara, nĩ ĩgoka mũkarĩkania na ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ maũndũ-inĩ maku. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, Monday ũmũthĩ twĩ hamwe nawe rĩu nginya thaa ici. Twĩna ciringi 10,000 tũgũkũnengereria kũrĩa kwa *236*2# ũhote gũkorwo ũgĩikara mbeca-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. O rĩngĩ nĩ kũrĩa gwa *236*2# ũhote gũkorwo ũgĩikara mbeca-inĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ rũcinĩ rwega harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, tũgeithanie nawe ngeithi cia wikendi, mwaka mwerũ. Nĩ wĩharĩrĩrie, thigũkũ nĩ ũrarĩire wega, nĩ ũcokete Nairobi kana ũrĩ o gĩcagi, nĩ wega twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na ũkĩnjĩra kwanyu ũrĩa gũikarĩte. Ateti no marathiĩ na mbere na gũtũtukania biũ o rĩu tweterere kũrũgia mwaka, magoka na iũndũ iũndũ cia gũtũmakia, no maũndũ macio nĩ maitũ mothe. Reke twĩragwo siasa mbaya, maisha mbaya, na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ thaa 4 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Revisha na bengi ya KCB 2026 ĩ haha nĩ ũndũ waku. Thiĩ na mbere kũigithia gwa KCB wĩhotanĩre nyũmba ya one bedroom thĩinĩ wa Unity 1 Tatu City na ciringi 500,000 cia Money Market Fund. Mweri-inĩ wena 2026, ũngĩkorwo wĩigithĩtie kuma ciringi 50,000, nĩ ũkwĩhotanĩra nyũmba njerũ ya one bedroom. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega. Ũgĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ, nĩ wega ũririkane atĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Thigũkũ ĩgũka na ĩthiĩ, na maũndũ marĩa magwetereire thigũkũ yathira nĩ maingĩ. Ũgĩkũngũĩra thigũkũ, kũngũĩra na mũbango nĩguo mwaka ũkĩambĩrĩria ndũgatuĩke kanua karĩa karĩire mbeũ gagĩcoka gakĩũria ngakĩhanda kĩ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Itiwe boigire ndukandiga ndugicoka ukiuga ndukandirika ona andũ othe mangĩtuĩkania maheni we ndũhana mũndũ ndũenanagia na ũrĩa wothe woiga nĩũhingagia na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Wĩhĩndĩ ndanona ta wandigire ona ndanaigua kaĩ ũtanyendete nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga ndiyũirwo nĩ wendo ũrĩ wa tũhũ no kiugo kiugaga ĩ nĩũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhinge baba ĩ rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhinge. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Hakĩrĩ ũguo no ngũgweterera no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori ndũkareke njeterere mũno ui ndũkareke njeterere mũno. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rwa ũthengerie gĩconoko ũkana rwa ũngirie maithori ndakarĩria mũtũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno baba ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno ui ndũkareke njeterere mũno Yohana rwa ũthengerie gĩconoko ũkana rwa ũngirie maithori baba ndakarĩria mũtũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno. Ndũkareke njeterere mũno, rwĩmbo rwa gũkũinamũra ngoro. Na rwĩmbo rwa gũthaitha Ngai ũkamwĩra ndũkareke eterere mu kana ndakareke weterere mũno, nĩ wetereire mũno, nĩ ũgeretie maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũhoete mũno, ũkehinga kũrĩa na kũnyua, ũgathiĩ Katoloni na ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ andũ mathiaga na gũkũ Heavens Gate ũkahoya, ũgathiĩ na gũkũ Kiambu ũkahoya, no kona Ngai tariganĩirwo nĩwe. No ũma nĩ atĩ ndariganĩirwo, no mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ aramũhoya akamwĩra Ngai ndũkareke njeterere mũno. Nĩ rwĩmbo rwatũkinyiria wega thaa 4 na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa Jumatatũ, na tũraria ciĩgiĩ weekend. Weekend yaku ĩrarĩ njega, ona yaku ĩrarĩ njega, na no gũkĩenda kũmenya kana nĩ ũgĩcokete kuma mathigũkũ kana ũkĩrĩ ona kũu. Nĩ thaa 4 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo, amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, mwaka mwerũ wĩna irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Nice na nice nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishuri wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishuri. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩayo nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga accounts ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga rekondi cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Harĩ rwĩmbo rũkoretwo rũgĩthiĩ wega mũno, na rwĩmbo rũrũ ndiũĩ kana we nĩ rũkwaragĩria ũrĩa njiguaga rũkĩnjarĩria. Rũinĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Lucy Mwangi. Lucy Mwangi nĩ ndacemanire nake o mwaka ũyũ wa 2025 na tũkĩaria nake akĩnjĩra kwao nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kipipiri kana Kĩbĩbĩri, na rwĩmbo rwake rwĩtagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. E version ya nga nyingĩ, nĩ harĩ rũrĩa ainĩte mbere original, nĩ harĩ version ya worship na nĩ harĩ version oro ĩngĩ rĩu rũrĩ rĩo. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wendo ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe Mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mũnju, mũraika oke aunjuge maĩ, aunjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone ũnio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe ngwĩre no njĩra ĩmwe, kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wee mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, wee nĩwe mũnene wa ita. Natũraga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga ngera mbeciro wamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga getha mbe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Indarwarĩte ndwari nene ma, Ngai yaremire mathibitarĩ, ndahoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Cioho iria ndatũire njohetwo, ngaga nayo ngaga mwĩhoko, ndahoreirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ciothe nĩ wohoraga. Ndarĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete. Wĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na wĩira mũiganu. Wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka. Kũhonania nĩ ũhonanagia, kuohora nĩ wohoraga, kũrathima nĩ ũrathimaga, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. PK wa Mso urauga wikuo sana. Kariuki Mushombu wa Gadhambi, my brother Jeff, karibu mitamboni. Geithia wa Kangara Mwalimu Jagoni, Mary Mary Kiaragana Kirinyaga, Tito White Tumuthe, happy holidays, asante sana. Nyeri Twichonjo ni Boro Matigari, Kabro Kabro, Recho Jenga, Thegio Guy Jathiman, kuma kuria flyover urauga wikuo zaidi. Jeff muciari wakwa nĩ ahurũkirio nĩ mwathani ũtukũ thaa 11 nĩ mũhunjia Mwangi Macembe, pole sana na ũgĩtũme ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Nyeri twĩ chonjo Mbũrũ Matigari, thank you. Kĩgoci, good morning. Kĩgoci nĩ chairman wa machairman kũrĩa kwa Inoro mashabiki. John Muthoga wa Kĩamatheri Gĩthumu Kandara, gũkũ mĩtambo nĩ mĩega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Baba Njao, asante sana. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, thank you very very much. Ngugi wa Penya Agrovet Nyahururu urauga wĩkuo zaidi na zaidi, na nĩngakwĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkinyũkia nginya tũrĩkĩrĩrie. Charles Manje, Charles Manje, jamu nĩ ĩrathirire kũrĩa kwanyu kana ĩrĩ o kuo? Angĩkorwo nĩ ĩrathirire nĩ wega, akorwo ĩkĩrĩ o kuo twĩre. Well, good morning Jeff, ngeithĩria kana good morning brother, happy holiday kũrĩ family ya Njenga wa Ngotho me mwena wa Gatundu South. Ũcio nĩ Recho Jenga. PK Wamso, thank you very very much. Acio nĩ arĩa makĩrĩ gũkũ. Mr Stanley Wachira wa Murata Butchery Shamata, thank you. Barabara nĩ mwagĩire kũu. Karuki Mushombu wa Gathambi, thank you very very much. Na ndĩrarĩ kũndũ kũũru mũno gwĩtagwo Eastlando. Ndĩrarĩire kũndũ gwĩtagwo Eastlands na kũndũ kũu nĩ kũũru mũno. Barabara gũtirĩ kĩndũ, barabara nĩ thũkanu yothe ĩgathira. Kũrĩa gũgwĩtwo te kuma harĩa hegwĩtwo Manyanja Road gũthiĩ ũguo kũiyũrĩte takataka. Ndiramenya hihi mũmbunge wa kũu ndiũĩ no gavana ndĩkĩũĩ nĩ Sakaja. Nĩmekwenda marore ũhoro ũcio ti mwega oro hanini. Na Jeff era pole family ya Karanja Kanyoni mebathi nĩ gũtigwo nĩ Steven Nyutu Karanja mũtino-inĩ mũũru wa barabara. Tũkamũhurũkia wa kerĩ hakuhĩ na St Mamas Orthodox Church. Ũcio nĩ Charles Manje. Gatitũ nĩ kwa mũndũ wĩtagwo Joseph Gathu. Tũrĩ hamwe gũkũ no kĩrathimo kĩa mbura ĩra wa kĩgogo-inĩ, irana wa kĩgogo-inĩ kuonio nduma. Nĩkĩ kũrathire ira? Ndũnanjĩ ndiguĩte ũhoro ũcio wa kĩgogo-inĩ, nĩ ũkĩũhe pole pole. Rĩu nĩ thaa 4 na ndagĩka 46. Ndũmĩrĩri cirĩ gũkũ nyingĩ no tũraciamũkĩra mdogo mdogo o tũgĩkinyũkĩtie ikinya nginya tũrĩrĩkĩrĩria ndagĩka icio ingĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday, harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria tũgũtwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Na rwĩmbo rwa Paul Mwai rũrĩ njĩra rũkĩte. Paul Mwai, rwĩmbo rwake rwega mũno ngũkũhũrĩra oro rĩu, rwĩtagwo wĩ mũtheru. Nĩ rwĩmbo rwĩtagwo wĩ mũtheru ngũgũikĩria oro rĩu. No ngũririkanie cia mbeca ciringi 10,000 kũrĩa gwa star 236 star 2 hash nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka kĩu. Star 236 star 2 hash ũinũke na kĩmanjĩka. Ngai ũngĩenda mũndũ wa gũtwaranaga nake, mũndũ ũtarĩ ngarari, nyita guoko tũtwarane. Wa mũcaria mũgũthathaiya na mana roho, mũgũteithia thĩ njũkire ũndue ũguo ũtarĩ. Ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra ta Ruthu, njũkire haha ũndue ho matigari. Wĩ mũtheru Wĩ mũtheru Adonai, mũthamaki wa thamaki. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nowe tu wĩte Ngai wakwa. Rũciaro-inĩ rũrũ wacaria mũndũ ũngĩkũhe indo ciothe, mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu. Wamũmatha mũndũ ũtangĩhaka ũthingu gĩko, gũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Enoko. Wetana ũgĩcaria mũndũ mwĩnyihia ũngĩtũma Ngai o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Adonai, mũthamaki wa thamaki. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nowe tu wĩte Ngai wakwa. Nacio irĩma no ithame ciume cikaro ciacio, mahiga namo no maharũrũke, moime ng'ongo ciamo mathiĩ mĩkuri. No kiugo gĩaku nĩ kĩa ma, ũrĩa woiga ndwĩricũkagwo, na nĩ ũtũire ũrĩ mwĩhokeku, ndĩriragĩria ona ũguo ũtariĩ. Ũndue ũguo ũtariĩ. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Adonai, mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ Ngai tawe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nowe tu wĩte Ngai wakwa. Ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩiga thiri ciaku cia igũrũ, mũrata mwĩhokeku ndwa Johana wa Patmos. Wamũcaria mũndũ ũngĩiga irĩko rĩa mweranĩra, mũrata ũtarĩ ngarũkũ, ũhe ngoro ta ya Jefitha. Jehova, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Adonai, mũthamaki wa thamaki. Wenda kũhanana nawe. Wĩ mũtheru, gũtirĩ tawe. Wĩ mũtheru Jehova, nowe tu wĩte Ngai wakwa. Nĩwe wĩ mũtheru Jehova, wĩ mũtheru Adonai, mũthamaki wa thamaki. Gũthera, gũthera nĩwe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nowe tu wĩte Ngai wakwa. Kwenda kũhanana nawe. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, mwaka mwerũ wĩna irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kuma gũkũ Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kuma gũkũ Inoro FM. Haya, nä ndĩraiguire rũgano rũu rwa Wanjohi hwaĩ na ndĩreciria no itherũ rĩrĩa rĩa Wanjohi ndauga rĩu rĩ. Anyway, nĩ ngũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wega. Pole sana, my brother, ndũkamake, wĩyũmĩrĩrie. Ĩno thĩ nĩ ya Ngai na ndũgakĩmake, no okorwo mama nĩ egũgĩcoka. No ndĩronaga tarĩ itherũ rĩrĩa rĩ rĩmwe ndũ makoragwo na itherũ, ndĩciragia nĩ itherũ na ndona rĩu ndamba tũmatũmĩrwo ndũmĩrĩri haha ndakĩrigwo nĩ atĩa. Nĩ thaa 5 ĩtigarĩtie ndagĩka 6. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe, ceceni ĩrĩa ĩrakũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũthĩrĩrĩka mũthĩrĩrĩko non-stop, ngĩthomaga ngeithi ciaku, ngĩkũhũragĩra nyĩmbo iria iragũcanjamũra mahinda-inĩ maya ma mathigũkũ. Tũtigarĩtie o thikũ 2 mũthikĩrĩrie, nĩgetha tũhiũke tũingĩre thĩinĩ wa kana tũingĩre thĩinĩ wa mwaka mwerũ. Na harĩ rwĩmbo ngwendaga gũgwethera rũngĩ rũkoretwo naruo rũgĩtrend kana rũkoretwo rũgĩthikĩrĩrio nĩ akenya aingĩ mũno, rũrenda gũgwethera haha rwa mũndũ ũgwĩtwo Ben Ndung'u, rwĩtagwo Tarora. Kana nĩ ngũruona o rwĩ haha. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeiturura, amu ndũnogagio nĩ niona ingĩ gwĩtano rimũ nĩ ũyũ agũka njokeria na ũũgĩ. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia, irondokoha gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo, ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũra na thakame, mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Rwĩtagwo Tarora, rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Ben Ndong'o, na nyĩmbo nyingĩ ikoretwo ikiuma kũ trend kũrĩa gwĩgwĩtwo TikTok nĩ tondũ wa TikTok challenge, igakorwo irĩ nyingĩ mũno mũno igĩkĩka kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ ona wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ithaa rĩrĩ rĩa thaa kuma rĩu thaa ici ithaa rĩ tũrĩrĩkĩrĩ ya ndagĩka ingĩ, ndagĩka o ĩngĩ ĩmwe tu. No tũkũririkania atĩ wĩ mbeca-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, ũhote gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka kĩa mbeca. Na mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ithaa rĩa mbere nĩ twarĩkia. Ĩ maũndũ nĩ maingĩ, nga nĩ ithuĩ tũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno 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 mũno. Maũndũ maya ma mũtindaga mũkiuga harĩ mũndũ ainĩte gũtunywo mũka nĩ ikanga to acathi bathi rĩu ngwetha rwĩmbo rũu. Wanjohi, pole sana, pole sana my brother, gĩa na thayũ. Nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Tũkwambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa ategi 5 a thamaki makuĩte thutha wa gatarũ kao gũtorio nĩ makũmbĩ ma maĩ iria-inĩ rĩa Victoria. Nĩ mũtino ũrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Ndogoe thĩinĩ wa sub-county ya Usigu Hwaĩ, na mĩhang'o ya gũcarania na mĩĩrĩ 3 ĩrĩa ĩtarĩ ĩroneka no ĩrathiĩ na mbere kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩcigo kĩu kĩrĩa arĩa mategaga thamaki John Ochieng. Augĩte ategi 7 nĩo mararĩ na thĩinĩ wa gatarũ kau rĩrĩa marahobanĩirio nĩ makũmbĩ kumana na rũhuho rũnene rũrĩa rũrĩ kuo, na gatarũ kao karatuĩka ga gũtoberera. Mũndũ ũmwe nĩ arahotire gũkorwo akĩhonoka. Augĩte rĩu mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtarĩ ĩronekana rĩu nĩ ĩratwarithio na mbere. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ mĩcinga ĩngĩ ĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũneanwo kũrĩ honge cia ũgitĩri mwena wa Angata Barikoi Transmara thĩinĩ wa Naroko ya mũhuro. Mũcinga ũmwe harĩ ĩno nĩ mũhĩrĩga wa AK47 na ĩngĩ 3 nĩ ya gwĩthondekera. Na nĩ ikinya rĩũkĩte kũrũmĩrĩra mũkana wa thikũ 7 ũrĩa ũraheanirwo nĩ mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi Eliud Lagat kũrĩ arĩa megwatĩire mĩcinga ĩno gũkorwo mamĩcoketie, kwaga ũguo matacũkĩrio makinya mahiũ. Kiumia gĩthiru mĩcinga ĩngĩ 5 nĩ yakorirwo ĩgĩcokio. Thirikari yambĩkĩte mũngũrũrio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrũmĩrĩra mbara gatagatĩ ka ndũrĩrĩ 2 mwena ũyũ iria ĩtigĩte andũ 7 makuĩte na magana mangĩ magathamio mĩciĩ-inĩ yao. 7 days after the elapse of 7 days, we will aggressively go to the next phase of picking up those illegal guns within the public. We want to tell the public and to tell those people who have the guns illegally, this is their best time to do so. That yet come fast, we will do an operation that they will not like it, but at the end of the day, this particular area will be peaceful once and for all. We are committed and we are ready to do it, Wasiri. Na tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Narok nĩ atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Narok kĩa irathĩro nĩkĩo kĩrutaga irio nyingĩ makĩria, irio iria icokaga kũrĩo icigo-inĩ itiganĩte ta gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ĩndĩ arĩmi na mũno makĩria arĩmi a mbembe nĩ matarĩirie mathĩna maingĩ marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra ta wagi wa mbegũ njega na nginyanĩru cia kũhanda, ona ningĩ thumu wa mahanda. Na rĩu marauga ona bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo nĩ thirikari kaingĩ ĩkoragwo ĩgĩthũkio, noguo ĩkahotomia magetha mao. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena wa Narok Wanyoike wa Mbũgua ũrĩa waranĩirie na arĩmi. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Nduka Moja gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok irathĩro, kũrĩa njemanĩtie na arĩmi a mbembe na arĩmi a waru arĩa makoretwo makĩrĩma mwena ũyũ, kuona mwena ũyũ wa Narok irathĩro nĩkĩo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrutaga irio nyingĩ kaunti-inĩ ya Narok. Na rĩu nĩndĩrenda gũtũngana nao matwĩre mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Ta twĩre ũhoro ũrĩmi ũkoragwo ũhana atĩa wa mbembe kwa ihinda rĩrĩ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Tũrũme Simiyu. Nĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi wa ihinda ta rĩa mĩaka 20 ũguo. Nĩ ngoretwo ngĩrĩma mbembe. Thoko ndĩkoretwo ĩ njega mũno tondũ tũkoretwo tũkĩgũra okorwo nĩ ta fertilizer tũkagũra goro, okorwo nĩ ndawa tũkagũra goro. Rĩu ona matinga bado nĩ ũndũ wa uchumi ũrĩa wĩho, matinga nĩ maratũrĩhia bado goro, no tuoka kwendia mũrigo witũ ũgakora nĩ tũrendia mbembe thĩ mũno. Rĩu koguo challenge ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ gũtũmĩra mbeca nyingĩ kũrĩma, no mahinda marĩa twatua kwendia ũgakora tũtirakora mbei ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ tũrona uga atĩ fertilizer nĩ ĩkoretwo ĩna goro. Tũrauga thirikari makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩheana fertilizer na bei nini, na mũnyuĩ mũtakoragwo mũkĩmĩona. Thirikari nĩ ĩheanaga fertilizer ĩyo, no sometimes ũgakora fertilizer ĩyo ndĩraigana, rĩu tũkahabu gũthiĩ private-inĩ tukagura nginya ona ma private-inĩ. Hebu kuja mzee, utuambie jina yako na utuambie wewe kama ni mkulima ama umekuja kununua, utuambie ukulima imekupeleka aje. Kwa majina naitwa William Supeo. Ukulima ni bahati, charity. Kuna wakati iko sawa, kuna wakati sio sawa, lakini ile challenge kubwa tuko naye ni corruption. Because last time si uliona tuliusiwa mawe, tuliambiwa ni fertilizer. And how do you expect crops ikue wakati mawe imeuziwa, binadamu wameuziwa mawe? Na hiyo ilikuwa ile substitute fertilizer. Sasa trust imetoka kwa serikali, kwa sababu kama ni hao wanaanza kutuuzia mawe tukiambiwa ni fertilizer ama mchanga, sasa uaminifu itakuwa wapi? Tunasipata tukiwa wakulima. Unajua pale umeumwa na simba, always unaogopa kuna simba huko, kwa sababu watu wengi waliumia on that. Sasa you shy off. Kwa hivyo tutagawanyika, kuna wale wataenda kutafuta yao. Unajua you better uende gharama na ile kitu uko na uhakika kushinda ile hauna naye uko naye na wasiwasi. Reke tucemanie na mutumia ũngĩ haha twĩre marĩtwa make na atwĩre ũrĩa akoretwo akĩona ũrĩmi ũkĩmũtwara. Tagwo nyina wa Naomi kana Wambui. Wĩra ũyũ nĩ ndutĩte rĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Na no njuge wĩra ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũteithia makĩria itũra rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhota gũteithĩrĩria anake aitũ na nĩgetha makona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Niĩ no njuge thirikari ĩtũteithĩrĩrie, nĩ tondũ mahinda marĩa tũrarehe mĩrigo ĩno kuma mũgũnda nĩ tũkoragwo na challenges. Tondũ ta rĩu ingĩruta mũrigo wakwa mũgũnda nĩgetha ũkinye kĩwanja, nĩ tũtũnganaga rĩngĩ na mbaria cia kanjũ, nĩ matũthumbũraga rĩngĩ tondũ nĩ makoragwo rĩngĩ makĩenda gũtũgatĩra ceci, na ceci ĩno nĩ ya mũrigo ũtarĩ mũmũ, tũrutaga mũrigo wĩ mwĩthĩ gĩthaka. Macio nĩmo mathĩna marĩa arĩmi makoretwo makĩgerera. Arĩmi aya mbembe na waru no makauga no mende thirikari ĩmateithĩrĩrie, magakoragwo makĩamũkĩra fertilizer ĩna ũigĩrĩrĩki na mbegũ njega iria ikũhota kũmateithia. Kuma gũkũ mwena wa Nduka Moja kaunti-inĩ ya Narok, njitĩkaga Wanyũike wa Mbũgua. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 6 mĩaraho. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Twambĩrĩrie na riboti ya mwanya ya kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩteta na kuga atĩ gũtikoragwo na iharo njega cia gũthakĩra kagi, ona thengia yao gwĩtũma o wikendi kũrĩa makoragwo na mbĩtĩka citiganĩte cia rigi citiganĩte, makiuga atĩ kĩharo kĩmwe kĩnene kĩrĩa gĩakirwo mwena ũyũ kĩa Wang'uru International Stadium gĩtirĩ kĩahingũrĩrwo mũingĩ, no kĩhingũragwo o rĩrĩa tu ateti mena faino cia rigi ciao. Johnson Mũrĩithi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa kiumia yambagĩrĩria mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kuma mathaa-inĩ ma thaa 2 nginyagia mathaa-inĩ ma thinacara, gũkũ mĩbira ĩno ĩkĩmateithia na njĩra nene. Anake maikara indo kidogo nĩ meciragia kũingĩra thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia mũno. Cokanĩrĩria Nginya ũici ũkaga, ona ndawa cia kũrebia. No mbeũ njĩthĩ nĩ makoragwo makĩvĩtũkĩra mathĩna matiganĩte, kuona makoragwo makĩvũthĩra ivaro cia cukuru. Tirĩ tũrutĩte kĩndũ kĩnini kĩnini mũndũ wa timu 2000 2,000 tũhote gũthaka ligi ĩno. Ivaro cia cukuru nĩ ikoragwo irĩ na mathĩna matiganĩte, kũrĩa makoragwo makĩũria atongoria ao makorwo makĩmateithia, ũndũ ũrĩa maugĩte ũtikoragwo ũgĩkinyanĩria. Ithuĩ tũtĩ kĩbaro, no nĩ tũthakaga mĩbira ta ũguo na tournament ya bagacara. Tuna ibeo no wa kũthakĩra nĩ kũtũta. Goalkeeper nĩ ũkona mũbira na ingĩra raithi tondũ gĩtikĩiramĩte ta rũthingo. Timu ng'eni ĩngĩũka gũkũ ũguo tondũ timenyere kwambatia rĩ, ĩthakagĩra rĩngĩ kĩwanja tambarare rĩ, ĩonaga thĩna mũingĩ mũno tondũ tũmĩhũraga mbaũ ya kuona ngonia. Atongoria gũtirĩ ũndũ matoĩ, no rĩrĩ atongoria arĩa twĩ namo rĩ matirenda kũigua andũ gũkũ ground. Thĩna ũngĩ ũtarĩ wakorwo ũgĩthira kaunti ya Kirinyaga nĩ thĩna wa kĩvaro kĩa Wang'uru International Stadium, kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩakwo mwaka-inĩ wa 2022 na gĩtirĩ gĩakorwo gĩkĩbeanwo kũ mũingĩ, o thengi rĩrĩa atongoria marĩ na ligi ciao iria ikoragwo igĩthakĩrwo matũũra-inĩ rĩrĩa ciakorwo igĩũka finals, nĩo makoragwo magĩũka thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ. Gĩtirĩ kĩagĩa na mwerekera wa ũrĩa kĩrĩhũthagĩrwo, gũtirĩ mũndũ ũgĩteithagia Kĩrĩnyaga. Ta rĩu timu citũ ciothe ithiaga gwetha iharo kũndũ kũngĩ, magathakagĩra icagi-inĩ, iharo cia icagi, finals ciao nocio matũrehagĩra gũkũ. Twĩ irabu nene mũno nginya tũkĩna irabu thĩinĩ wa Division 2 league. Mwea United yaheirwo kĩharo nĩ Prison. Twĩna timu ta Fortune ya Kĩrĩnyaga. Mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ugĩte ona thengia wa gũkorwo nĩ ũkoragwo ũrĩ na irabu igĩrĩ nene nĩcio Mwea United hamwe na Fortune Sacco, kĩvaro gĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩvũthĩrwo nĩ timu ici, na rĩrĩa kũngĩkorwo kwĩna mĩthako mĩnene, mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga no ũkorwo ũgĩteithĩka na kĩvaro gĩkĩ gĩakorwo gĩgĩakwo na mamirioni ma mbeca. In fact, ona biathara iria surrounding ta ibinda ya Mashujaa rĩa mokĩtwo andũ maingĩ mũno mbikĩ biathara nĩ mokĩrire. Inooro FM mĩthako-inĩ kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Kuma hau tũhanyũke nginyagia mbĩtĩka-inĩ cia Africa Cup of Nations AFCON iria cirathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Morocco, na mũthenya wa ũmũthĩ gũbangĩirwo ngucanio 4. Thaa 1 cia ũtukũ Angola ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya bũrũri wa Egypt, Zimbabwe mathake na timu ya South Africa Bafana Bafana, nacio thaa 4 cia ũtukũ wa ũmũthĩ Comoros makorwo makĩnyitana mashati na timu ya bũrũri wa Mali, gũkũ the host Morocco makorwo magĩthaka na timu ya Chipolopolo ya Zambia. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nĩ ihinda rĩa revision na bengi ya KCB 2026. Thiĩ na mbere kũigithia akaunti-inĩ ya KCB, wahota kwĩhotanĩra bithi ya ciringi 50,000, thabarĩ ya gũthiĩ Naivasha ya mũigana wa ciringi 50,000, holiday ya ciringi 50,000 ũrĩ hamwe na famĩlĩ yaku, kana wĩhotanĩre ciringi 50,000 wĩkĩrĩrwo akaunti-inĩ yaku ya Money Market Fund. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, mwaka mwerũ wĩna irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kuma gũkũ Inooro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kuma gũkũ Inooro FM. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai, Ona kana Saudi Arabia. M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira na ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Rĩu bengi gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna njĩra njerũ ya gũtara interest ya ngombo ĩretwo Kesonia. Bengi irahũthĩra mũbango wa Kesonia mbere ya ũtarĩirwo interest ya ngombo yaku ĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha kũringana na ũhoti waku wa kũrĩha. Kesonia nĩ mũbango wĩna waragania na ũrathũrimwo nĩ bengi nene ya CBK. Kũrĩha ngombo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkũnyihagĩria njoherera na ũkegwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kũheo ngombo na njĩra ya raithi. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Kesonia, nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩhagaria. Inoro TV tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka nĩ wa gatatũ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quef Sound Lounge Station Mwea. Niĩ ndombire wendo atĩ nĩngũkwĩra na maũnyende. Rwĩmbo naruo nĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete Neki Joe na Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quef Sound Lounge Station Mwea. Ngaimenyerera ngoro yakwa. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku wendete a mũgithi wa Karĩndĩ wa Ndeithi na DJ Mark George, nao MCs nĩ Jonathan Gĩkonyore na Kamonde. Nĩ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quef Sound Lounge Station Mwea, tũrũgie mwaka in style. Mwago ũyũ nĩ ũkamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre. Wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Kau nĩ kangogoyo kengwethere karĩa gwethaga karĩa original karĩa kangĩ ndiũ kana nĩ gaka nĩ gaka. Kana nyama ũru waku ndwĩgumbaga wega ona cio iratũ no kũringĩrĩrio. Na Salimu nĩ mũciare wega, na Salimu nĩ mũciare wega, matigirwo nĩ ithe na mweri ũmwe ũroraga ta mbogo ya nduĩki. Na wakinya mwena wa Naikuru, na wakinya mwena wa Naikuru, ũngeithĩrie Samueli Mũirũrĩ ũikaraga Jamurimba, wega wake nĩarĩ ũtugi mũingĩ. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, mwaka mwerũ wĩna irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo, amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Reke nyambe ndore mũndũ wĩtagwo Kĩogera haha. Alo. Etagwo Mwongera. Mwongera. Ĩĩ. Kũhana atĩa mũnene? Nĩ kwega biũ. Ndũkĩrĩ oho wega? Ndĩ o mwega na ndaugire gakorwo nĩ Inoro, ndaugire nĩ rĩega, nĩ yathondekire mũno ndĩona nĩkĩ. O mbeca nĩ ciakinyire? Nĩ ciakinyire wega biũ. Ndageria gũkũhũra na ndĩathire. Ĩĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩna nyuki. Wĩna nyuki? Ĩĩ. No mũciĩ ndĩraigua tarĩ Mĩrũ. No hau na nyuki on Kerere. Ĩĩ. Ĩĩ, hakuhĩ na on Kerere. Very good. Ũguo nĩ ũrarĩire thigũkũ wega na nĩ ciakinyire mbeca o wega? Wega wega mũno. Ah, very good. Ũkĩgeithia andũ erĩ na makĩigue nĩ wahotanire mbeca. Ĩĩ, na nĩ ndateithia mami. Ehe. Harĩ Mĩrũ Gatheri. Ehe. Ngateithia mũtumia wakwa arĩ wa. Yes, etagwo atĩa mũtumia? Mary Mwongera. Ah, very good. Kũmũgeithie mũno. Na mũkĩrũge mwaka wega. Ĩĩ, nĩ ndacokirie ngatho mũno na ngiuga nĩ wega nĩ Inoro ndĩbaguaga andũ. Asante sana. Ĩĩ, shukrani. Thank you very much. Ũcio nĩ Mwongera ciringi 10,000. Rĩu tũgũcaragia rwĩmbo rũrũ ndahũrĩire kana ndarĩhũrĩra mũndũ wĩtagwo Mũirũrĩ wa Komothai. Mũirũrĩ wa Komothai nĩruo rũrũ. Naroko abongenjerete nĩ warĩ na mũthuri ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga ũrĩa nguo ya gũgekĩra riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga cuci. Ririkana tuonanĩire nawe Naikuru Stavuro jindacinĩtwe na Timona ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Iciai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Iciai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia cuci. Mondo nĩ Mũmathai. Mwana ndatekire igwa wĩ Mũmathai tondũ sura yaku hana mũcericeri akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu cuci. Ndeciririe ndimona nĩ ũiru ũramũrĩa na ngĩtua na ngoro wĩ kĩndũ akĩnũthia ithe nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja ithe nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka mũgwanja cuci. Mũkahikirio nĩ kĩnũthi ũrĩa ũinaga ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ gũkwaombani ndegwo nĩ Ngai na Caitani ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ gũkwaombani ndegwo nĩ Ngai na Caitani thiĩ kũ. Ũngĩahete ũhoro wa ma nĩngĩbangĩte wĩroharaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu mũciĩ wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi ayarautia athuri aya matue cira wega mũciĩ wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi ayarautia athuri aya matue cira wega nama. Kĩhoto kĩhũthĩke. Nĩ ngoria ndaiga njĩrwo ngũikie tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arĩ niĩ na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka aratheka. Kĩĩ ciethamba itiotaga mwaki rĩngĩ Nyamere camano ya butha nĩ poisoni mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe. Kũhonoka. Nanjĩkĩre kanjũ ĩ ya hoiti ya hoiti. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hihi nĩ ũtingiarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca? Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana ũhũre star 522 hash. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress, nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greater University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo chata. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Greater University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Shũa Shũa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, mwaka mwerũ wĩna irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Mara mũceke na ungumania nĩ ũrĩ mũico mũkungi agĩũka ndoĩ no akore mũcemi mũnyandinjeri wara nĩ ũgũthĩte iga nĩ wanyitire bĩria ndũngĩrica rĩngĩ nĩtũkĩonana ũkĩte kwĩruta gũtuma itũra rĩa gwitũ amwanake ũmwe mũkũrindũ mũkĩgĩa ndũgũ nake na ndũnyumbũrĩre rĩrĩa wagĩire nda ndume gĩũka ũtheri-inĩ. Athuri moka twarĩrĩrie ndeo nĩ yaũ nĩguo tũtige ngucanio na mũirũ ũcio wakwa ndeto ikĩnene mũkũrinũ aregete akiuga nĩ amũna ndĩ warĩ mũthigari nĩtemengeri wĩrenda kĩũragia ikĩhoa mũrũgarũgo waku wakumĩria wa thutha arũme atatũ ndenwe gũgĩtuĩka yaũ ũkĩyũmĩrĩrie we nĩwe weyendeire. Nĩwathĩnjire ĩjuna ndĩrĩmu nĩ rigo kĩingĩria ngorwo kĩmenyaga wĩ obucaidi ũgĩteretha rĩũru no gĩikara muoge ĩtĩkĩra kuorwo tondũ nĩ warũndirwo mariganĩirwo atĩ Adamu ombĩirwo Hawa na kwarĩ ũhoti Ngai amombĩre atumia erĩ mwanake aga gũkinya nĩretagwo kĩũgũ nawe wetukania watigirwo rũriĩ. Wĩna mũtino wateretha na kũrĩ riũa wĩna kĩng'ũki akwĩraga ime kũrĩ riũa coka rĩcaũka rĩa mũrĩnga wa nyũkwa igwa njĩthĩ itirĩ njo indo itirathaga. Wĩna mũtino wateretha na kũrĩ riũa wĩna kĩng'ũki akwĩraga ime kũrĩ riũa coka rĩcaũka rĩa mũrĩnga wa nyũkwa igwa njĩthĩ itirĩ njo indo itirathaga. Nĩwanyitire bĩria ndũngĩrica. ndũngĩrica rĩngĩ wanyitire bĩria ndũngĩrica rĩngĩ coka rĩcaũka rĩa mũrĩnga wa nyũkwa coka rĩcaũka rĩa mũrĩnga wa nyũkwa igwanjĩthĩitire njoi njoi tirathaga wanjĩthĩitire njoi njoi tirathaga ũgũthiĩ biũ. Original Kiambogo lesi lesi twende. Etagwo Sam Kinuthia harĩ rũngĩ ngwethaga haha ndiũĩ kana nĩ rũrũ. Aya ndiramenya kana nĩ rũrũ kana nĩ rũrĩkũ oro rĩu ngũthakĩra rwĩmbo rũu hau moja kwa moja. Gwacaragia rwĩmbo rwĩtagwo thĩna wa kĩandutu. Ndaruona haha no nginya ngũikĩrie rwĩmbo rwa thĩna wa kĩandutu. Andũ a kĩandutu mageithĩke sana, ndũrĩrĩ cianyu nĩ ndĩraciona. Ah, bas ndio hiyo hapo. Ah, sawa. Mami witũ ndũmĩrĩri ciaku niĩ nĩnyitaga ĩndĩ mami kũrĩa ngũgĩka atĩa na nĩndatairwo nĩ mũng'arĩ wa thĩka kĩandutu tũere Ngai ũrĩa warĩ na Musa Misiri kĩhonokia ciana ĩ cia Isiraeli akiuma ũkombo-inĩ andute kĩandutu cia Isiraeli akiuma ũkombo-inĩ andute kĩandutu. Mami witũ niĩ ndakinya thĩka wa mũtino mũru ndanyitirwo ũgeni nĩ burugo ũrĩa wĩiguaga nĩ ndagĩtarĩ wa cang'a thĩka akĩnyonia ruti ya gũthima ũrũrũ wa cang'a na ndirĩ ndamenya ĩ akĩnjĩra nyũmie ngoro biũ kĩo kirathi akĩnjĩra nyũmie ngoro biũ kĩo kirathi. Thutha wa kũnyua ngirathi mami ngĩrakara mũno ĩ ndagĩka ithano toyũ wa gũthwo na njũgũma kanua ĩ na nĩ ũrũrũ wa cang'a mami nĩ ndoro kwĩ nyongo tũnyuaga tũhingĩte maitho taya maraoya ĩ ũtekuona ũrĩa wĩ mbere yaku ma nĩ kũrũrĩrwo ũtekuona ũrĩa wĩ mbere yaku ma nĩ kũrũrĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩonekithĩka Kawanda na cang'a ĩ ũkĩnina ngirathi ya mbere ũrio rĩtwa rĩaku ĩ ũkĩnina ngirathi ya kerĩ gathathaiwo mũtwe ya gatatũ ĩkĩrĩkia gũthira kanjia gũita rũta ĩ worio rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya nĩ gũtukanĩrwo ĩ worio rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya nĩ gũtukanĩrwo. Abotige kidogo ĩ thutha wa gũtukanĩrwo biũ nginya ũkaga wĩira ĩ wĩkoraga nginya nguo ndũrĩ wenjaga ta mbũri ĩ ũrĩa ũkeruta kĩandutu maitũ ndwainũkire ũtukũ ĩ thaa kenda cang'a ĩtanaima kũrĩa ĩrugagĩrwo ĩ na rĩkorwo Musa no ariũke no andute kĩandutu ĩ na rĩkorwo Musa no ariũke no andute kĩandutu. Gũtirĩ kĩndũ kĩonekithĩka Kawanda na cang'a ũkĩgũtha ngirathi ya mbere ũrio rĩtwa rĩaku ĩ ũkĩnina ngirathi ya kerĩ gathathaiwo mũtwe Ya gatatũ ĩkĩrĩkia gũthira Kanjia gũitarũta Iwario rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya Nĩgũtukanĩrwo Iwario rĩtwa rĩaku ndũngĩmenya Nĩgũtukanĩrwo. Haya, twambe tukarehe riu bills moja kwa moja. Mambura maya ma Christmas nĩ mambĩrĩirie tene gũkũ. Ndĩna kĩũria kũrĩ we mũthikĩrĩria, hihi nĩ wĩithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Chrissy Promotion, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, yani makiri ma mbeca wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni Inooro FM. Kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ makĩria. Kĩrĩa ũgũbatara no thimũ yaku, ũhihinye star 236 star 2 hash, ũcokie ciũria, ũingĩre draw-inĩ, wĩhotanĩre mbeca baribari. Ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, geria rĩngĩ na rĩngĩ, amu mahinda maya ma mambura ma Christmas tũragũtambĩria mwago na mĩena yothe. Ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra, na nĩ tũrĩ na mũndũ tarutuma na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Mwongera kuma kũrĩa mwena wa Laikipia kũrĩa gũgwĩtwo Timao. Ona ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Hinya star 236 star 2 hash, changamkia, hinya star 236 star 2 hash. Ciothe no igũkuĩre meciria. Thaka na wĩigĩrĩrĩki, gĩũthi gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nĩ gĩtĩkĩre na gĩgatelefoni. BCLB license number 0000297. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, mwana waku, mũciari waku, mũtumia waku, ona kana mũthuri waku? No ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa andũ acio, no ũcio gũtwaragĩra andũ aku wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ. Rĩu tũrakũrehera Wigo, nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 ũhote gũkorwo ũgĩikara wega mahinda-inĩ maya ma gũkũngũĩra thigũkũ na mwaka mwerũ. Rĩu mbeca nĩ nyingĩ gũkũ, na mbeca nĩ nyingĩ ihũthĩkaga ũracemania na bamĩrĩ na arata gũkũngũĩra thigũkũ, na nĩkĩo gũkũ ceceni yaku nawe tũragũtuga na mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩna mweke wa kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 1,000,000 o rũcinĩ tũkĩhagaria. Kũrĩ na ciringi 1,1.5 na kũrĩ na ciringi 3 million. Ingĩra kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, ũcokie ciũria hũthũ mũno na ũkorwo ũrĩ mũhotani wa kũrĩa gwa Changamkia. Naguo mũthenya wa gatatũ, thaa nĩ Wednesday, Inooro FM tũrakũrehera mũgithi mũnene, Inooro TV ma tũgakũrehera mũgithi nawe ũgagũcanjamũra mũthenya wa gatatũ tarĩki 31 Dithemba kũrĩa Quiver Sound Lounge Station, Mwea. Rũmbo nĩ tu ũkarigithĩrwo nĩ aini wendete ta Neki Joe, Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco ũringithĩrwo nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa gũgwĩtwo Quiver kana Quiver Sound Lounge Station, Mwea. Nĩgũkorwo ũcemania na tangathi ta wa Karĩndĩ wa Ndeithi, DJ Mark George Musapri, Jonato Gĩkonyore na Kamod. Nĩ tarĩki 31 Dithemba kũrĩa Quiver Sound Lounge. Tũrũgie mwaka twĩ hamwe. Mwaka nĩ ũkamemerekio live thĩinĩ wa Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Viu Sasa. Nayo Viu Sasa nĩo makũrehagĩra ibindi njega gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viu Sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000, na kĩheo kĩrĩa kĩnene ciringi 2 million. Subscribe kwa Viu Sasa oro rĩu kũgerera paybill number 724177. Namba yaku ya thimũ nĩ account number, ũcoke wĩkĩre account nĩ ciringi 50 na nĩ ũgũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ. Na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩu, mũthikĩrĩria, angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, ngwenda ũthikĩrĩrie wega, tondũ rĩu MyMobi nĩ yagĩrithĩtio mũno makĩria. To gũkorwo hihi mwana waku nĩ mũrwaru, ndĩrĩhĩte nyũmba, kana hihi hena ibata bata mũhiũ, riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo, kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wobici-inĩ mũgwetha mũnene waku. MyMobi we nĩwe ũrehetũkĩria rũni kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku, na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau hau. Mymobi kuheaga ũtungata mĩthenya yothe ũtukũ na mũthenya. Mymobi maragũkombera kuma ciringi 1000 nginya ciringi 20,000. Marĩhi namo no ũrĩhe ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre oro rĩu, hihinya star 531 hash. Mymobi, now you are in control. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu twathiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ tũnyitanĩre na Joseph Kariuki wa Kĩarũtara na ndũmĩrĩri ciaku no njega nĩ ndĩraciona. Andũ nĩ marauga nĩ ndĩmũhe mathaa, mũtikamake, no ndĩmũhe mathaa ma kũgeithania ũguo. Nĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkorwo wĩ mbeca-inĩ mũthikĩrĩria, na wĩinũke na kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gwĩbanga ũgebanga star 236 star 2 hash, ũikare wega maica na mbia. Njĩraga Ngai wakwa ndokoria ĩ, ndikanatukanie maica na mbia, na nona itonga nyingĩ ikĩitha ĩ, mbia no ithire na ndũra muoyo. Ũi wokire thĩ no tarĩ nduru, haya ĩno gathikwo thĩ ũtarĩ nduru. Makagandwo na mũndũ wa thĩna ĩ, na kĩnyararo kĩ tondũ ndarĩ. Ngamenya nĩ kĩrimũ kĩa maica ĩ, gwĩthaga nĩatongaga no tukũ. Haya ĩ mbia nĩ iroto nĩ ng'ano cia thĩ, ũi niĩ ndĩciĩtaga nyona ndĩthiĩre. Ũrĩa niĩ nyonete wa irimũ ĩ, thĩna woka nĩ itonga ithĩnaga. Mũthĩni athĩnirie akĩmenyera ĩ, nĩoĩ kima no ĩrĩo na rũtũ. Ũi nyama ya thia no ta ya mbũri, haya ĩ matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Korwo maica nĩ marĩ mwarimũ ĩ, thiĩ wa irimũ ndaneo njũng'wa. Nĩmĩikarĩre nũmbũ ya njiarwa ĩ, ngainĩirwo iganjoyaga mũhĩti. Ũi mwatwire maica mothe nĩ mbia, haya ĩ ona kanitha marendwo mbia. He mũthuri wakuire wa gwitũ ĩ, na mbeca nyingĩ itangĩtarĩka. Andũ ake marĩ magia nĩ thĩna ĩ, o ũkuo tiga ikĩrĩo nĩ angĩ. Ciake nĩcio twarĩire mahomboreci, haya ĩ iria ingĩ ikĩgũraga ithandũkũ. Ikĩnyitia mũthiori kĩrĩma ĩ, yohagwo matabu ĩkĩrĩmĩra. Ingĩaga kũrĩa hũne ndarũme ĩ, muoyo wakwa wĩ bata kwĩ mbia. Haya ĩ mũthũgũri mwaku arĩ thũgũrĩ, ũi ũtonga ndĩmatigari mata. Mbeca igĩũka irĩ mĩrimũ mĩingĩ, nyaingĩ matũirie ndawa mĩhuko. Mũndũ akua magatigwo makiuga ĩ, kogo kũgwa itũra rĩa gwitũ. Haya ĩ cia mũkarĩire ona mabura, ũi njogu ndĩthikagwo na mĩguongo. Mbeca igĩũka irĩ mĩrimũ mĩingĩ, nĩingĩ matũirie ndawa mĩhuko. Mũndũ akua magatigwo makiuga ĩ, kogo ĩrĩ kũgwa itũra rĩa gwitũ. Haya ĩ cia mũkarĩire ona mabura, ũi njogu ndĩthikagwo na mĩguongo. Mathikagwo na mĩguoko Mũthũgũri mwakwarĩ thũgũre Ũiyo tangande matigari mata Rĩambio Sulaimani kaitwa utoe kumenya tutikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha babae. Sauro Sauro ũnyariraga nĩkĩ nĩguo Ngai aroria arĩa mahĩtithĩtie andũ hinya wa Ngai ndũkĩũiganania nogo Elija kaĩire Ngai mwaki ũgĩakana njĩra ĩrĩa njarie yakomamĩte ciringi ĩgarũraga mũhunjia hoyage mbeca mũhothi waga kũigana ngoro ĩgatuka tondũ metaga mbeca thabuni wa ngoro. Ũi Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ torĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya ũtũhe kũmenya tũtikanategwo nĩ ngoma tũgĩgwetha. Tũtangagwo nĩ maica tũgatetia Ngai maica magĩra tũkariganĩrwo nĩwe tũkerirĩria indo cia thĩ na Ngai ng'eni Ngai aroiga tũkwĩnina na ũgĩ witũ tũkena nĩ ũrĩa ũrĩaga thigino yake ũtarĩte cia haramu nĩ indo na thime ũrĩ ũrwarĩte mangũ na ndũĩ gĩtũmi Kariũki ngũmwĩra acokerithie maathani. Ũi Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ torĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya ũtũhe kũmenya tũtikanategwo nĩ ngoma tũgĩgwetha. Babae. No wende gũthoma gĩthomo Rĩu nĩ thaa 6 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 4 andũ arĩa marĩkĩtie kũnyandĩkĩra messages ci haha Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress, Baba Njao rũmwe rwa Wanja Sali, Esther Thathi, Rasta Girl, Wachira wa Sarvid, Top Top, asante sana. Ngeithiria Ndung'u wa Nyambura original, ngeithiria Madam CEO Jacinta Kemuma, asante sana mwandĩki bundi wa Maera, thank you. Thank you very much. Nyĩrĩ tuko tuned in, asante. Icio nĩ iria irathiĩ na mbere na kũnginyĩra haha moja kwa moja. Nĩ tũgwetha rũmwe rwa kũhinga kana rwa kũhinga ithaa rĩu. Tũgwetha rwa hena rwa Wanja Sari marainĩte hana Martin Janet, nĩruo ndĩretha haha nĩgetha ngũikĩrie, na kuma hau tũgĩkorwo tũkĩingĩra ithaa-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria. Noguo ndũmĩrĩri ciaku no irakinya haha moja kwa moja, nĩ ngũgũikĩria moja kwa moja. Rĩu nĩ thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 5. Rũrũ rwa mũndũ wĩtagwo Wanja Sali marĩ na Martin Janet, Wanja Sali na Martin Janet. Daudi na Jonathani nĩmarire mwĩtwa, makira marĩ o karirikano, akaririkano rĩongĩ. Iyo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo, gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Wanja Sali, mtoto wa Kiambu. Studio 56. Ũrata wa Daudi marĩ na Jonathani nĩũtũmĩte Ngai aririkane rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ĩyo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo, gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Hayaya. Wendo na ma nĩ ũrĩ tha, ũhingagia mĩĩtwa ĩrĩa yothe yanahĩtanĩrwo nĩ andũ erĩ mendaine. Iyo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo, gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Ngoro ya Jonathani ĩyendete Daudi, ona arĩ mwana wa mũthamaki akenyihia nĩ ũndũ wake. Ĩyo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo, gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Arĩa makũmenaga magakũthia mũno, tiuga gũgwĩkĩra maũndũ thũ ciaku ihegeare. Ĩyo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo, gwĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi, twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Ana kana menwo, kana ũthiũ mũno, kiugo gĩaku kĩa mũico menyage kĩna Ngai mũkũmbi. Ĩyo Ucio mtoto wa Kiambu etagwo Wanja Sali featuring Martin Janet, rwimbo rwĩtagwo nĩho tũrĩ remix, na no tũkinyirie wega cihandĩte rĩu thaa 6 kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a, na rĩu kuma hau tũnyitanĩre nawe tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka mũthĩrĩrĩko non-stop. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inooro FM. Otherwise tucokie ngatho nĩ tondũ wa we ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ rĩu kuma thaa ici twatigia one more hour, na ithaa rĩu rĩmwe nĩ rĩa gũkorwo tũkorwo tũkĩaria nawe na thimũ tũkĩmenyane atĩa na andũ acio marauga atĩ Wanjohi nĩ ahĩtĩtie nĩ kwaria, reke andũ marie nĩgetha ngoro ihone. Wahota gũkira ũguo ũkirage na maũndũ maku makũrehere problem, ũguo ndahĩtĩtie nĩ kwaria, kwaria nĩ ekĩte wega. Rĩu nĩ thaa 6 mathaa kwa Inooro FM tukĩririkanio mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Mũingĩ wa matũra matiganĩte mwena wa Kieni thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ rĩu maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ rũru rwa njogu rũrĩa rũkoretwo rũkiuma mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na kwananga irio mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na arĩmi wodi-inĩ ya Gakawa maugĩte rũru rũrũ rwa njogu makĩria ma 20 rũkoretwo rũgĩthũkangia irio na gũcũngĩrĩra hathara nene, rĩu makĩenda thirikari kũhamũrithia irumia thĩ ici. Theuri wa Mbogo nĩaramũrĩka makaya mao. Arĩmi kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthima wodi ya Gakawa mwena wa Kieni mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa irio mĩgũnda-inĩ yao kwanangwo nĩ irumia thĩ iria ikoretwo igĩcera mĩgũnda yao mathaa-inĩ ma ũtukũ. KWS twameta ta rĩu no tũmete haha moke ona rĩrĩa njogu ciĩ haha, andũ acio mokaga ithuĩ nĩ njogu tũrahũra nao maikarĩte gũkũ ngĩrĩrĩma-inĩ tũgakĩrigwo na moka gũtũteithia kĩguũ. Angĩkorwo nĩo mena indo cia kũhũra njogu rĩ, matiroka gũtũteithia rĩ, andũ ona rĩmwe tũtionaga bata wa kũmeta. Hĩndĩ ĩmwe ciarĩ ya mboga ndathiĩ gũciumĩria ciandwarire ihenya nginya o nyũmba, ngĩona nĩ ndahĩtia gũkua, rĩrĩa ndahĩtia gũkua maita matatũ ngĩona rĩu mũgũnda ũyũ ndũrĩ na baida harĩ niĩ, ngĩthama na ngĩthamĩra handũ hangĩ na mũgũnda. Maugĩte ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ maabitha a kũrĩra nyamũ cia gĩthaka gũtirĩ ikinya matacokagia. Andũ nĩ marĩrĩirwo mũno mũno, gũtirĩ o kĩmera o kĩmera o na ngĩarigwo ndĩraigua ndĩ na ruo rũnene mũno mũno mũno. Na ndigwĩciria nginya andũ acio KWS nĩ marĩ na ũteithio harĩ ithuĩ. Rĩu ona ithuĩ harĩa tũkinyĩte nĩ tũgwĩtie maandamano matarĩ maitherũ. Rĩu marenda thirikari kũrutithia wĩra watho mwerũ wa marĩhi ma andũ arĩa mahutio nĩ haranio cia nyamũ cia gĩthaka. Oho nĩ morĩtie rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũrĩkia waki wa rũgiri rwa thitima rũrĩa rũkũmaninĩra ruo rwa mĩaka mĩingĩ ya kũnyamario nĩ wa matende. Rĩu mokaga ta rĩu merĩgĩte gũka haha magoka magĩkagĩra bacon cia kũruga na rũgiri rũu nĩ rũtũru o tũragwo no rũroka no rũroka no rũroka. Tukageria andũ acio KWS na ta rĩu nĩ merĩgĩte moka magĩkagĩra bacon icio, no rĩu rĩ tũngĩtuĩka atĩ tũkagitĩrwo rĩrĩa rũgiri rũu rũgoka rĩ nĩ mĩaka ĩrĩ. Nĩ kũrĩa kĩrũgiri ona andũ angĩ nĩ merĩga gũka na magĩthima raini ĩno na ĩna bacon, no rĩu rĩ tũtiĩ waya ĩgekĩrwo rĩ tondũ waya no tũrona ĩngĩtũteithia. Ũguo korwo thirikari no ĩhĩke ĩtũteithie na ĩtwĩkĩre rũgiri rũu, ũguo tũngĩhota gũikara gũkũ na nĩguo tũngĩona baida ya mĩgũnda ĩno tondũ mĩgũnda ndĩratũteithia. Rĩu ũguo mũrawona gũkũ kũhana gĩthaka na twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩmĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Na kuo kaunti-inĩ ya Murang'a gĩkundi kĩa mũingĩ wa itũra rĩa Kagumo-inĩ wodi-inĩ ya Kĩru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ũkaĩte nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata wa thitima. Nĩ thutha wa itingĩ cia thitima kũgwa ũtukũ wa tarĩki 21 na nginyagia rĩu itirĩ ciacokio. Maugĩte rĩu motungata maingĩ marĩa makinyanagĩrio nĩ thitima nĩ mahotomu ũndũ ũmwe na mawĩra. Oho no makaĩte kũgũmĩrwo nĩ ũgwati makiuga matiramenya kana waya ici cia thitima ciĩna mwaki Ũndũ ũrĩa wũigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Tũkoretwo twĩna thĩna wa thitima kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ. Thitima ĩno yagũire haha, tũtirĩ tuona mũndũ wa gũtũteithia. Rĩrĩ itũra ritũ rĩkoragwo rĩrĩtiganĩrie, tũtirĩ bara na tũtirĩ nginya thitima. Kĩrĩa kitũ nĩ rĩrĩ, thitima ĩno ĩikara ĩgĩtũrĩkaga mwaki. Andũ a power mokire macũthia haha makiuga atĩ matiruta wĩra mũthenya wa thigũkũ. Rĩu twĩna kĩeha kĩnene mũno, ciana citũ itigathire bara ĩno. Ũmũthĩ twarakara mũno, twauga tũtingĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ tũtarĩ na thitima. Nĩkĩo ona andũ nĩ makia mĩaki bara, nĩ mahanda marigũ bara, nĩgetha mathĩna maitũ manyitanĩrio ma thitima na ma bara, tondũ gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo thaa ici. Niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kagumo-inĩ, na nĩ kũgĩte kĩeha kĩnene mũno, tondũ ona andũ arĩa marokire gũkũ kũrĩa thigũkũ marĩte ta marĩ thibitarĩ ya Kĩrĩinĩ Mission Hospital. Nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ ritũ gũtiganĩrio, gũkoragwo tũrĩ gacũni gatarĩ voice ĩiguĩkaga. Ciaigana nĩ ciaigana, twatiga gũtua kahũa twaumĩra barabara bara. Na tũrĩ thirikari tũrĩ andũ manjui ciao irakuire, andũ mekĩraga indo ciao birinji-inĩ, kwĩ andũ mathĩaga mahuti ma ng'ombe, gũtirĩ ũrathĩa, kwĩ andũ methambaga na thitima, ũngĩtũthikĩrĩria haha nĩ tũranunga. Na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA Nderitu Mũrĩithi nĩ ateteire kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kwambatĩria ikĩro cia bũrũri wa Kenya kũũtua ũmwe wa mabũrũri marĩa makũrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Singapore. Na akĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, Mũrĩithi ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia augĩte bũrũri no ũkinyanĩirie ikĩro ici gũtarĩ gũtitikithia mũkenya mũrigo mũnene wa magoti, na oho nĩ okĩrĩirie arĩa mararegana na kĩoneki gĩkĩ akiuga mabataire gũtarĩria akenya kĩroto kĩao ĩndĩ ti kũregana na o ũndũ ũrĩa president auga matekũrehe kĩhonia. There are those, of course, who have criticized the president for his repeated pitch that it is possible to transform Kenya. I think that the purpose of leadership is to provide vision. And that's what the president is doing. And one must congratulate the president for staying true to that particular vision. So to those who disagree with him, perhaps what we can say to them is, well, what then is your own compelling vision? It's not sufficient, it's not enough to simply criticize a vision because it is presented by a leader who is not in your formation. Now, I know some commentators have tried to give conditions that, for example, if you don't slay the dragon of corruption, you cannot achieve higher income status. To them, I would say, just look at the example of Costa Rica. Costa Rica has this year attained higher income status. They themselves, like us, have been struggling with the question of corruption. So the presence of corruption itself is not sufficient to stop a country from transforming to higher income level. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ wona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. No wende gũthoma gĩthomo kĩna ũgacĩru ũka Greater University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo chata. Mũciari no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ. Ũka Greater University tũthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C- ũgathomera diploma, D+ kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711 949 006 o rĩngĩ 0711 949 006. Greater University, quality education for the real world. Twethe rwĩmbo rũrĩa tukĩrũgaga naruo mwaka moja kwa moja na rĩu ikĩhanda wega thaa 6:30 there about nĩtũgũkorwo tũkĩaria ici cia gũkĩgeithania na tũkĩmenya ũrĩa kũrahanaga. Very nice. Nĩruo rũrũ. Andũ arĩa mataramenya rũrũ rũinagwo mwaka ũgĩũka gũkuhĩrĩria gũthira kana mwaka ũtigĩtie thikũ nini mũno ũthire. He. Rĩguo. Yes, wĩtagwo Auld Lang Syne. Nĩ gĩitariano kana nĩ kĩndũ rĩu Ngai wa igũrũ. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ ũĩ atĩ bengi cia gũkũ Kenya mena njĩra njerũ ya gũtara njoherera cia ngombo ĩretwo Kesonia, Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Kesonia nĩ mũigana wa njoherera iria bengi irĩhanagia cio ciene no ta thogora wa indo thoko-inĩ. Mũhũri wa biacara ambagĩrĩria na thogora wa kũgũra indo agacoka akongerera ngarama ya ũkui na igoti nĩguo akona thogora wa mũico wa kwenderia mũgũri. Kesonia nĩ ya waragania amu ĩraringana na ngarama ya njoherera iria ciĩ thoko-inĩ kwa ihinda rĩu na ĩterebagwo na gũthũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Ũũ nĩ kuga atĩa? Warĩha ngombo ciaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũkũrĩhio njoherera nini harĩ ngombo ciaku na ũgĩe na mweke wa gũkomba makĩria. Ona angĩkorwo wanacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaku rĩngĩ, wĩna mweke wa gũthondeka history yaku werũ. Rĩha mathirĩ maku mahinda marĩa magĩrĩire, ũthondeke history njega na ũgĩe na mweke wa kũgĩa na ngombo njega makĩria. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera bengi yaku. Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año. Ngai Nice na nice nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima Thirĩ wa maiya mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Thirĩ wa maiya mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ ngainaga na gĩkeno ngumia ũrĩa wangwĩrĩire. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu. Ĩrarĩa rũthĩku ngoro yainaina tondũ Ngai waku nĩaroka nĩaroka gũkũhonokia. Ĩrarĩa thuthĩku ngoro yainaina tondũ Ngai waku nĩaroka nĩaroka gũkũhonokia. Nĩaroka gũkũhonokia nĩaroka gũkwambararia. Ngoro yakwa tiga kũinama Ngai waku nĩaroka. Ĩtĩkĩra kũrora igũrũ kũrĩa ũteithio waku umaga. Ũteithio waku nĩ Jehova Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩaroka gũkũhonokia nĩaroka gũkwambararia. Ngoro yakwa tiga kũinama Ngai waku nĩaroka. Ngoro yakwa gĩa na thayũ ona ningĩ ũmĩrĩrie tondũ Ngai ndagagũtiga ona ndagagũtirika. Ĩrarĩa thuthĩku ngoro yainaina tondũ Ngai waku nĩaroka nĩaroka gũkũhonokia nĩaroka gũkũhonokia nĩaroka gũkwambararia. Etagwo Elijah John. Mambura maya ma Christmas mambĩrĩirie tene gũkũ kwa Inooro FM, no ndĩna kĩũria kũrĩ we mũthikĩrĩria. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inooro FM nĩ tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Chris Promotion, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩna mweke wa mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, yani makiri ma mbeca wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũmũthĩ makĩria nĩ gũkũhota gũkorwo wĩna mbeca. Kĩrĩa ũgũbatara no thimũ yaku tu, ũhinye star 236 star 2 hash, ũcokie ciũria, ũingĩre draw-inĩ, wĩhotanĩre mbeca baribari. O ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ, noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Asante sana. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, geria rĩngĩ na rĩngĩ, amu mahinda-inĩ ma mambura ma Christmas tũragũtambũra kana tũragũtambĩria mwago ũyũ na mĩena yothe. Ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra, mũthikĩrĩria, na to kwĩhotanĩra, nĩ kwĩhotanĩra na gũkorwo maikaire wega. Hihinya star 236 star 2 hash, tũkũnengera ciringi 10,000. Hihi wĩna andũ aku wendete, wĩna mwana waku, wĩna mũtumia, wĩna mũciari, no wende matwarwo magakene handũ, kana nĩ mũkawa, kana nĩ thukuru, kana nĩ kũtwarwo hĩndĩ ĩno ya holiday, kũgĩrwo mũciĩ, gũtwarwo thibitarĩ? Famena wigiriki. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ningĩ wandĩke kiugo Wigo kũrĩ 20425. Mahinda-inĩ maya ma gũkũngũĩra Christmas na mwaka mwerũ, mbeca nĩ nyingĩ ihũthĩkaga rĩrĩa ũracemania na bamĩrĩ na arata gũkũngũĩra thigũkũ. Na nĩkĩo ceceni ya Inooro FM tugĩte tũtigũtiganĩria kana tũtingĩhota gũgũtiganĩria. Tũrakũnengereria mweke wa kũhotana mbeca. Rĩu twatigia ciringi mirioni 3 ĩrĩa ikaheanwo tarĩki 1 mweri ũyũ kana mweri ũyũ ũngĩ kana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Ikinya nĩ ihũthũ mũno, ihinya star 236 star 2 hash na ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Naguo mũthenya wa tarĩki 31, ĩ hihi wĩna mũbango wa gũgathiĩ kũrũgia mwaka mũthenya wa gatatũ tarĩki 31 kũrĩa Cueva Sound Lounge Station, Mwea? Rwĩmbo nĩ tu ũkarigithĩrio nĩ wendete ta Neki Joe, Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco rigithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quiver Sound Lounge Station, Mwea. Ũgoka ũcemanie na wakarĩndĩ wa Deithi Kamonde, Jonato Gĩkonyore, na in the mix nĩ DJ Mark George Musapĩrĩ. Chugu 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 chugu. Viusasa rĩu nĩ makũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu wĩna na wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya, ciringi 500,000, na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi mirioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wahota gũtuĩka mũhotani. Ũguo nĩguo kũrĩ. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, ngwenda ũthiĩ ũtekũmaka oro na hanini. Ũthikĩrĩrie wega, tondũ rĩu MyMobi nĩ yagĩrithĩtio mũno makĩria. To gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru, ndũrĩhĩte nyũmba, kana hihi hena ibataro rĩaku rĩa hi na hi. Riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo, kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wobici-inĩ cia mũnene waku ũkĩenda kũihũrĩria maratathi. Rĩu kwa MyMobi nĩwe ũrehetũkĩria rũni kũgerera code ĩrĩa ũgũtũmĩrwo thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio M-Pesa hau hau. MyMobi ĩkũheaga ũtungata mĩthenya yothe, mũthenya na ũtukũ. MyMobi magũkombagĩra kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 20,000. Marĩhi namo no ũrĩhe mbere ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre, hihinya star 531 hash. MyMobi, now you are in control. Kamũira tũthiĩte kuoya thimũ tũranio kũrĩa ũkinyĩte maũndũ ma mathigũkũ, rũrũ rwa Helen Muthoni mena Stella Wangari. Hallelujah, hallelujah. Hey. Kũrũgama nyine rwĩmbo rwa gĩkeno thutha wa ruo na kũgirĩka kũnene. Gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire. Kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa. Jesũ, gĩcũrĩ-inĩ gĩaku. Rĩu nguona nyambararie rĩtwa rĩaku. Kuona nowe ũteithio wakwa. Warutire mũrũ waku wa mũmwe. Jesũ akĩhonokia niĩ. Gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire. Gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire. Kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa. Jesũ, gĩcũrĩ-inĩ gĩaku. Gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahonokeire. Gĩcũrĩ-inĩ gĩaku nĩho ndahoneire. Kĩriganĩrwo nĩ mathĩna makwa. Jesũ, gĩcũrĩ-inĩ gĩaku. Etagwo Helen Muthoni featuring kairitu karia gegwitwo Stella Wangari. Riu ndagika nĩ ndagika 28 itigarĩte kũrĩa gwa Changamkia nĩ tũrĩ na mbeca ciringi 10,000 tũrĩ kũnengereria na ciringi ici 10,000 nĩ ciaku. Nĩ tuma na mũndũ wĩtagwo Mwongera kuma kũrĩa gũgwĩtwo mĩena ya kũrĩa gũgwĩtwo Laikipia, mĩena ĩyo ya Laikipia, na tũgĩgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũcoka tuoe thimũ cigana ũna nĩgetha tũkĩmenye kana we nĩ ũcokereirie matũra, thigũkũ ĩrarĩ atĩa, kũrĩa andũ maranegena atĩa, andũ matinainũka kũrĩa icagi-inĩ. Na namba noyo tu tukigeithania na tukigeithania ngeithi riu cia mwaka mukuru tukiharĩrĩria nĩ tondũ wa mwaka mwerũ. Twatigaria thikũ igĩrĩ, mũthĩ nĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ ta mũthiru ũguo, tũgatinda o rũciũ na tũtinde mũthenya wa Wednesday, tukigeithania ngeici cia mwaka mwerũ na tukiũrania nĩ atĩa nĩ ũracokire mwaka mwerũ, mahatanya maku nĩ marĩkũ. Karibu sana. Halo. Aya, nĩ tũkwaria namba cia thimũ ci haha, na to namba cia thimũ ndĩrona messages nĩ nyingĩ mũno gũkũ Moro Manchester, Mountain View, Kerutara, ehe gatiba wa gĩtau 1 million na Wanjohi 1.5 share mbeca maisha. Wanjohi nĩ ahũraga thimũ mũno rũcinĩ hingo ya thererũka show. Asante sana Jeff, have a prosperous new year. Jane Wawili from Limuru Maguo. Okay. Okay. Okay, all right. Hello? Ejabu. Kuhana atia? Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ ta tũnyĩrĩ. Oi, Wanjohi witũ. No kwĩyũmia Jebu. Atĩ ũranjĩra atĩ ndaigua kũrathiĩ atĩa? Rĩu ona ndingĩrĩ muoyo. Nĩkĩ? Rĩu ona nĩ mwathani tondũ rĩu ona nginya ndotono no njoerwo. Aya, wĩ muoere ndotono? Ndĩmuoere nginya gaka ngũkũ. Kahiũ? Rĩu ndĩhete hinya ngera Ngai atĩrĩ. Rĩu ndĩkũnyang'anywo hau no gũtikĩrĩ ũhoro. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mũtumia rĩu arakũnjũkire na twana? Mũtumia nĩ arakũnjũkire. Na kana? Na marabangĩte ũrĩa makwenda kũgera ngero. Oi, pole sana. Rĩu ndĩrakĩũratha magũrũ ndĩrauga ndĩitũrũre. Ĩĩ. Na nĩwamenya wĩra ũrĩa mwakĩndutĩire wĩra mwega mũtheru na mũkĩnyitĩrĩra. Ah, na nĩguo twokĩte ũhiki ũcio na mũturi wa mũirũ na refari mwenyewe na Nyox. Ekĩte ũguo ĩ. Augĩte ndakũmaka tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai gũtirĩ ũndũ ingĩka. Ah, nĩguo nĩguo nĩguo. Rĩu kaba mũkĩhoere na ndĩhe hinya. We wĩhe hinya piũ. Ngoro no nditũ. Reke ngwĩtĩre HSC Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Seki Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga. Yes. Na Maina wa Magũrũ arĩ harĩa Mwĩki. Ĩĩ. Othe nginya Njeri Mbembe na mũndũ ũgwĩtwo Hosana arĩ Kutuci na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kĩnyua arĩ o harĩa mwena wa Nyahururu ndĩmere atĩrĩrĩ. Magĩũkĩra nginya Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Ciguta. Na wakĩnyonera Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩ. Mũgeithie mũno nginya Nyoki mũhoere ngoro yakwa no nditũ tũrĩ o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro Jesu. Wĩyũmĩrĩrie my brother. Wĩyũmĩrĩrie, wĩyũmĩrĩrie. Ũcio nĩ wa njohi, rĩu nĩ ũhoro wa ma, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thaa 6 na ndagĩka 36. Halo. Jefu. Yes sir. Wageithĩka mũndũ witũ. Makĩria. Thengio, thengio. Niĩ ngĩatokia inde gũkũ mwena wa Maiyũ 6 Bahati Nakuru County. Kũrathiĩte na Ikuru? Nĩ kwega biũ gũkũ, Jefu witũ. Ĩĩ. Wa no wega, he mũthuri ũcio mũrata wakwa pole. Ĩĩ. No njohi wake oine. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndahiũka Ĩĩ. na ndaceragĩrwo. Nĩguo, nĩguo. Ũguo niĩ no wega ndĩmũhe pole. Eyũmĩrĩrie. Rĩu we thigũkũ ũrarĩire atĩa? Na njuge maũndũ nĩ mekwagĩra. Reke niĩ njuge thigũkũ nĩ ndĩrarĩire wega, Jefu. Ehe. No niĩ ndĩrakĩrĩ o gũkũ ũguo. Mũthenya itaingĩrire wĩra no mũthenya ũcio wa 25. Ĩĩ. No 25 na 26, no rĩrĩa no mũthenya ũcio ũngĩ wa 27, mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ndaingĩrĩte, no na gũtuĩka ona tariki ĩmwe no ngũgĩkorwo ngĩinũkia andũ akwa. Ah, very good. Njuge atĩrĩrĩ, ngĩhetũka na andũ erĩ. Ĩĩ. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mwega na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Samu wa Pipeline oke o haha. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ Patron mũrĩithi wa Kang'ara, mũndũ ũgwĩtwo Maina Jipodoe, na mũndũ ũgwĩtwo Panuel Wainaina na Bita Gĩthĩna na Thĩna Ngoma, mũndũ ũgwĩtwo Jeff witũ rĩ, Ĩĩ. othe moke haha nginya mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ. Na no wega njuge niĩ nĩ ngenaga nĩ mũtambo ũyũ twendete wa Inooro, Thank you. tondũ nĩ mũtũrehagĩra mohoro marĩa matarĩ mau njuge na mahoro marĩa makinyanĩru. Mũtige na ihinda rĩega, andũ aitũ. Nĩ kĩayũ mairo 6 twĩoni Jeff. Thank you very very much. Thigũkũ ũrarĩire atĩa? Matanya maku ma mwaka mwerũ mahana atĩa? Namba citũ nĩ icio ndakũririkania, 0722200720, na ũguo ũrakĩigua Wanjohi akiuga mũmũririkane. Nĩ akoretwo akinyĩte handũ agekora handũ haceke tauthi. Halo. Kuria. Yes, my name. Ndũkĩte wega? Makĩria. Nĩ ũhoro wa maraki ũguo, nĩ Samu wa Sam kuma haha mwena wa Naikuru Baranabas. Na ũramenderia electronics? Ĩĩ, niĩ ndĩ haha ũguo no wĩra ĩ. Ndĩrakwĩrire niĩ ndithete no ũguo ndĩ withini. Ĩĩ. Thigũkũ niĩ ona ndinathiĩ. Nĩguo, nĩguo. No rĩu mathĩ nĩ akĩnjiguire Inooro-inĩ, rĩu arambindwo rĩu agĩũke. O mathĩ nĩ arokire? Ĩĩ, twĩ nake haha ũguo na nĩ ekũ mũtĩa mũno mũno. Ĩĩ. Rĩu nyambe njĩre, niĩ njambe ũguo mbeca yakwa ndĩmĩre atĩrĩrĩ. Pole sana. Pole pole zaidi. Njoke ndĩmĩre atĩ 12. Ĩĩ, ta arutwo a Jesu. Na tondũ no kanda njega rĩ, Ĩĩ. no ĩcoke thoko. Yes. Na ndirona ũrĩa ĩngĩthiĩ yage mwega ningĩ. Ĩĩ. No ndĩgagĩkĩhũrwo ningĩ mũno nĩ mama. Nĩguo. Na nĩ ndaigua rũgano rũrĩa eka atĩ ũmĩre rambirambi ciakwa ndĩmĩre niĩ pole. Nĩguo, nĩguo. Ũcoke ũmwĩre tondũ ĩna namba yakwa rĩ, akũhũrĩra mũkĩarangie. Ahũrĩre ndĩmũtare ũrĩa mũndũ aikaraga na mũtumia. Ĩĩ. Matiendaga maũndũ bote, ũngĩona rĩu nĩ akinya hau acoka rĩ, endaga akamwenderia guo wona ingĩra nyũmba rĩ, akaringa ngima na iteke, mũtumia akagĩa kaguoya kanini rĩu akahota kĩrĩa kũmũigua. We ndũrathiĩ wega rĩu, ũrenda gũthũkia maũndũ. Nĩ kũmĩtara hanini. Rĩu ngeithie mũthuri wĩtagwo Maina wa Magũrũ, Ehe. Cege wa mĩgũnda, Ĩĩ. Chairman Nyaga na andũ othe a Naikuru Pipeline Authority. Twĩ hamwe we. Thank you very much, asante sana. Ũcio rĩu ndũrathiĩ wega, enda kuga andũ mahũre atumia. Hapana, hiyo hiyo hakuna kubali hiyo, hapana hiyo. Mũndũ enda gũthiĩ nĩ athiĩ. Nĩ thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 40. Hello. Jefu. Yei. Ũcio nĩ sister Jamuma kuma Kĩangoma Kĩrĩnyaga ĩ. Kũragĩthiĩ atĩa? Gũkũ gũtĩ mboco nange. Ehe. Eni. Haya, mageithie na kwa rĩu thigũkũ nĩ mũrarĩire wega? Thigũkũ ndĩrarĩire na ũgima wa mwĩrĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ehe. Ĩĩ, niĩ ngũmĩrĩria wa njohi wa kĩgogo-inĩ ĩ. Ndĩmwĩre pole sana. Ĩĩ. Ĩĩ, reke ngeithanie. All right, mageithie. Ngeithie Dr. Patron mũrĩithi wa Kang'are, nĩwe chairman wa Jubilee gũkũ Kĩrĩnyaga. Jiro Mkombozi. Na njamba wa makutano na andũ othe a Kĩangoma. Yes. Thank you very much. Haya, muthikiriria, namba nĩ 0722200720, 0735989989. Halo. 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 Hey. Alo ĩ Jeff. Alo. Hello. Kũrathiĩ atĩa? We nĩ kwega mũno Jeff. Njĩra. Njĩtagwo Wakarĩmi kuma Nyĩrĩ. Kũrathiĩ atĩa Wakarĩmi witũ? Wakarĩmi witũ ndarĩ na ũru ĩ. Ĩĩ. No mwega. Aha. Ndĩrenda kwamba kwĩra Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ pole mũno. Ĩĩ. Na tũrarĩ na mũtumia wake mũthenya ũngĩ no ũcio ndũkĩrĩ ũndũ. Oh, aya mũrarĩ nake? Tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ. Nĩ ũraiguire tena mũbango wa kũra? Ona ndananjĩra atĩ tũca icio ũndũ wa kũmakania nĩguo ũcio. Ũguo arĩ ona kũu kana kũragĩthiĩ atĩa? Nĩ njũĩ icio no ngũhe rĩu. Anyway, reke ngeithie mami witũ arĩ Nyahururu mairo 10. Ĩĩ. Arĩ handũ hetagwo mairo 10. Ĩĩ. Na mbarĩ ya Gatemio othe handũ warũma. Kũrĩ aingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ na mũthuri wakwa Karĩmi akĩruta wĩra kwa Point E. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mwaka ũyũ ũngĩ ũrona ũrona maũndũ maikaire atĩa kana matanya maku ũrahoya Ngai gũikare atĩa? Mwaka ũyũ ũngĩ ndĩrahoya Ngai makĩria ambe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Hamwe na bamĩrĩ yakwa. Yes. Na tondũ twoete mwaka wa siasa rĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ tuohĩgire tũtirĩ akĩgua ũrĩa ugaga. Gũthikagĩrĩria mũno impact mwĩna nyongo. Ĩĩ. Atĩ tũrĩ andũ. Ehe. Tũrĩ andũ ogĩ. Ĩĩ. Kura ti citũ. Kura nĩ cianyu. Ĩĩ na kĩrĩa twareherwo tũkarĩa. Tũthaithe Ngai mũno atũiguĩre tha o ũguo aratũiguĩrĩire mwaka ũcio wathira. Ĩĩ. Ĩni. Mũthuri ũkĩmũgeithia mũno. Ngũmũgeithia. God bless you. Na ũkĩgĩa na mwaka mwega mwerũ. Mwega mũno. Na Ngai akũrathime. Ameni mũno. Ũngeithĩrie ribari, ũngeithĩrie karwĩmbo. Ribari onawe wĩgeithie. Nĩ ndegeithia mũno karwĩmbo rĩ. Arĩ o kũu Nyĩrĩ ekagonye. Ekagonye? Ekagonye. Ĩĩ. Ribari nake nĩ ndĩramenya nĩ athiĩte kũũmĩrĩria mũthuri ũcio gwĩtwo wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ nĩwe rĩrĩ. Ona niĩ ngwambata hau Kĩgogo-inĩ ndĩmũgeithie tondũ rĩ. Nĩwe mũthuri ũrĩa tũtũmĩte atũrũgamĩrĩre mwena ũcio. Thank you. Eta mũthuri wake mwana tũkamũnengera nginya mũthĩgi. Ai, ũcio ndangĩnengereka mũthĩgi. Ũ ribari? Ĩĩ na ribari ndangĩnengereka mũthĩgi nawe nĩ wora. Nĩ o ndekwenda kũnengerwo athiĩ agatetere agatetere wa Njohi. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ah, ahurũke ũguo. Ahana ũcio ũrauga, ahana ũcio ũrauga ahũre ngima mateke. Haya, gĩtinde wega. Thank you very much. Haya, oi Ngai. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 43. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Hi. Halo. Kora mũno mũtongoria. Kũragĩthiĩ atĩa mũnene? Nyeria kaũru. Ĩĩ. Nyihorere taho ũguo. Ĩĩ. Ona ndĩroneka ingĩkunda tũkĩra thigũkũ arenda gũka. Atĩ kĩ? Ona ndĩroneka ndagĩgwĩta na thigũkũ ũrenda gũka nĩkĩ? Ah, ndũĩ ndĩrakĩrĩ mawĩra-inĩ mũthuri. Ũrarĩ mawĩra-inĩ. Ndĩrarĩ gũkũ mawĩra-inĩ ma job job. No nĩguo wega ũguo. Ĩĩ. Ĩno nĩ kaũru. Ehe. No kũrĩa thigũkũ ũguo pole pole. Ĩĩ. Ũngeithĩrie Cohi wa Ithabethi na Uhuru wa Kenyatta. Cohi wa Ithabethi e harĩa na Uhuru wa Kenyatta. Ĩĩ na Uhuru wa Kenyatta. Ĩĩ nĩngũmageithia. Rĩu nĩũramenya Jeshi na jeshi tũrĩ gũtũgamĩrĩria president nĩ marenda kũgũthura. Acha niĩ ndĩ sawa ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ. Ndikwenda maũndũ mau ma kũrũgama itĩ. Nĩguo mũhenagia mũndũ atĩ ĩhĩ rũgama andũ ground ĩrauga nĩwe wathiĩ rĩ. Ũkona kura igĩrĩ we warie na mũthuri ũrĩa gwĩtwo rĩrĩ. Cohi wa Ithabethi. Ambie na MCA kũrĩa kwao. Athiĩ na MCA. Oke MP. Na nĩwagĩrĩire kiugo kĩmwe tu. Atĩ? Hello. Halo. Ah, uko aje? Niko sawa. Ah, Lopi tuko Kangari. Uko Ngangari? Kabisa kabisa. Wewe wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Nyinari. Ĩĩ. Ĩni rĩ. No igua ũrĩa mũthuri ũcio arahĩngĩca atĩ ndũgame nĩgetha ngwe. Naguo. Ĩĩ? Naguo. Arenda ngwe nĩgetha athekerere ndikwenda niĩ. Ndũkwenda gũkua ndũkwenda na hanini itaikara hau ũrĩ. Ah, bas we nĩwe wandeithia. Ĩĩ ndikara hau ũrĩ ũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno no tũrakĩrire thigũkũ wega. Nĩguo. Na inyuĩ nĩngehoka nĩ mũrarĩirio wega. Tunashukuru Mungu. Kabisa na mũkĩgĩa na ĩno ĩngĩ njega ya mwaka mwerũ. Pia nawe. Mũrũgame mũrũge wega na twathiĩ 2026 mũkorwo mũrathimĩtwo. Asante. Asante sana. Bye bye. Aya bas, ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũtetagĩra Cohi wa Ithabethi arũgame president nake Cohi akarega endaga kũrũgama. Halo? Halo? Aya, thaa 6 na ndagĩka 46 twambe tũikĩrie oro hanini ona twacokereria tũgũkorwo tũkĩrĩkia. Halo? Ngĩte. Yĩ. Jebu. Yĩ. Othe nĩ mwangangi mũtino igũrũ. Kũrathiĩ atĩa? Wega tu. Ĩĩ. Niĩ ngwenda kũmĩrĩria andũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Ehe. Nĩ kaba gũkĩra Panchakatiba. Ĩĩ. Atũrenda gũkũ ora mũtakiuga na ya mũndũ. Ĩĩ. Ĩni. Ũguo wĩyũmĩrĩrie. Wĩyũmĩrĩrie. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩni. Thank you. Thank you very much. Wanjohi witũ kũratuĩka wĩyũmĩrĩrie no kũrora Ngai mũingĩ tondũ bararire bararire. Halo? Hello? Hello. Ĩĩ. Werwo atĩa Jeff? Kwega biũ. Ĩĩ ni tigo tiagĩthikĩria tũtikĩrĩ o haha mũciĩ. Ah, mũhurũkĩte oro hau kamũtarĩ mũracokana Nairobi kana no kũu mũciĩ? Tũrĩ o gũkũ mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ no kĩrĩa wanjohia ũmĩrĩirio na ithuĩ tũgereirio hau. Ĩĩ nĩguo. Tũgereirio hau na ithuĩ twatiganirio o ũguo. Onawe mũtumia waku nĩ akũnjũkire? Akũnjũkire tena rĩu twĩna kahĩĩ gakwa nĩ karokire kũngeithia ta kageithie na gakwĩre getagwo atĩa. Ah, sawa. Mũgeithie. Mwĩre harũ. Halo. Nĩaje? Mwambie poa. Poa. Kuhana atĩa? Wewe wĩtagwo ũ? Na ndiĩ. Wewe wĩtagwo atĩa? David Motiga Simon. Ah, kuhana atĩa? Ndangĩigua mwaria Gĩthweri. Oh, aragia Gĩthweri? Ĩĩ. David. Eh? Unaenda grade 2. Unaenda grade 2? Naenda 3. Unaenda grade 3? Eh. Ulikuwa umekuja kuona fadhe? Eh? Christmas ilikuwaje? Eh? Christmas ilikuwaje? Ilikuwa vizuri. Ilikuwa fiti? Eh. Haya basi, nimefurahi kukuongea na wewe. Eh. Asante sana. Eh. Acha niongee na dadi. Sawa. Akigwa Jeff. Muthuri ati mama nĩ akũnjũkire? Akũnjũkire tena nona kahĩĩ nĩ karagĩũkire kũngeithia. Athire na kũ rĩu mwe nĩ wagũtunyire we nawe? Ndakĩrĩ o kũrĩa ndakĩrĩ o kũrĩa Nairobi kahĩĩ gatikĩrĩ o gũkũ. Gatikĩrĩ thigũkũ ndiagĩkire nako. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ũngĩũka hau bypass ũrĩkora hau wa marori-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ rĩu kahĩĩ getagwo Mũtiga rĩu no nĩko karakire gũkĩngeithia. Karoka gũkũgeithia ndũgagĩikare hau wĩ lonely mũno. Ndĩ lonely mũno rĩu kanjigĩte mũraro atĩ haha. Ũikarĩte wega biũ. Ĩĩ rĩu Wanjohi agĩtinda akĩmaka nĩ gũthiĩ rĩa mbere rĩ. Ĩĩ. Matũrĩte mathiĩte. Matũraga mathiaga andũ acio. Mũndũ gũtinda akiuga atĩ akĩmaka rĩ. Ano rĩu ena nĩ rĩa mbere. Ĩĩ. Ĩĩ atĩ? Eumia ta mũndũrũme. Ah, ndekũranga mangĩ maingĩ. Nĩegũthiĩ. Matũrĩte mathiĩ rĩu ndĩra kahĩĩ nĩ ngũhũra thimũ kwa Inooro ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ gakĩigua tũkĩaria ndakena no igua nĩgetha ũigue rĩndiũ ũigue andũ makĩaria ũrĩa maragia rĩndiũ-inĩ. Ĩĩ nĩ wakabundithia wĩra mwega ũcio nĩ ũhoro mwega. Ĩĩ nĩ gakenete rĩu nĩguo na gĩake rĩndiũ-inĩ tarathiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa tũkĩaria. Ĩĩ. Ĩĩ rĩu karathiĩ grade 3. Ah, very good. Ĩĩ haha Kangema haicite Mũrang'a na ũigua haicite Kangema. Ĩĩ nĩ ndoka na hau ona nĩ njũkĩte tũrarĩ na hau road show ta mweri mũthiru. Yeah, good good good. Ĩĩ ũracoka rĩ na gũkũ rĩu kana ũgũikara ona kũu? Acha nĩ rĩ ndagũcoka gĩcoka thukuru na kũu first. Na kũu mweri 3. Ũgacoka mweri 3? Ĩĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you Jeff. Ndakena nĩ gũkũigua tũtirĩ twaria nawe. Thank you my brother. Ũkĩgĩa na thigũkũ njega ya mweri 1. Ĩĩ ndinaigua ngĩgeretie ciũthi ici kaĩ itakĩrugĩire wĩra mũno kaĩ ikĩrĩagwo nĩa? Ĩĩ nĩ irĩagwo. Wakĩigua twaheana mũndũ wĩtagwo Mwongera kahinda gatarĩ kũna nĩ ngũhe mũndũ ũngĩ oro rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ no kũgeria no bahati ngwĩciria. Ĩĩ ndakwa njigagĩrĩra thiĩ ndagere nginya iria irarĩ ho mbere. Ehe. Ĩĩ ngakĩũria kaĩ ngũgĩtũra ndugagĩra wĩra kaĩ ngakĩrĩa rĩ. Nĩ ũkũrĩa mũthenya ũmwe ndũkamake my brother. Ah, rĩu ndĩkũigua mũgambo waku twarĩtie ũguo rĩ. Ĩĩ. Ah, nĩ ndamenya rĩu nĩ ngũrĩa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thigũkũ njega na ya mahinda mega. Thank you very much. Nguonagĩra o kũrĩa mĩtandao-inĩ. Thank you my brother. Na ũgĩtinde wega na nĩ ndagĩũka na hau bypass nĩ ngagũcaria. Ũkoragwo ha? Kamakis? Aca harĩa junction ya kĩrĩa harĩa inyitanĩire na Rwai ya bypass inyitanĩire na Kagundo Road, hau marori mategagĩra matata. Oh. Ĩĩ nĩ hau ndio tũtegagĩra. Ah, very good. Nĩ ngũka gũcerera mũthenya ũmwe. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you brother. Okay, yeah. Asante sana. Haya bas, haya muthikiriria wa Inoro FM no tuthiite ngwiciria tukwamba riu gukinyia hau twambe tucarie muhotani witu wa muthenya wa umuthi. Muhotani witu haha. Muhotani witu haha. By the way, uyu ni mwa ni mundu mwe wa mbere uria nyonete ahititie kiuria no akaheo 0.50 ekoritie kiuria kihuthu. Muikari wa Murang'a anyitagira Inoro FM mutambo-ini uriku? Niekugwite no ndakiheo kindu. Aya, muhotani witũ tũmũnengere ciake ikare nacio. Kariũki Mũcombi wa Gathambi, ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Joseph Gathu arauga Tetu andũ aikaria ka Ngaita Tetu na Gatũnyĩrĩ andũ matikahũre atumia andũ manogio matigane na thayũ. Alright, ngwĩciria harĩ mũndũ wĩ haha ke tũmũhũrĩre one more time tondũ nĩ wega ũguo. 7 6 8 2. Mũndũ ũyũ nĩ ndagĩrĩire kũmũhũra na thimũ Inoro ndĩraingĩra. Thimũ yake ũguo ndathiĩ karehe heshima ndogo. The person you've called is not reachable. Aretwo Gladys, sorry. Gladys Wanjiro Samuel, congratulations. Namba yaku ĩ haha na wahotana ciringi 10,000. Thimũ yake ndĩrathiĩ. Mareke nyambe nyite ũgeni Cohi. Cohi kũhana atĩa? Wega biũ mũnene. Yes sir. Kwa fiti? Ĩĩ. Reke nyambe ngwĩre. Nĩ watũmire njuhie ũru mũno. Nĩkĩ? Ngucanio nyingĩ ciathire nduro man. No ndakwĩrĩte hena nduro. Ndiakĩgwetete hena nduro. Ndiakĩagĩrĩra. Rĩu niĩ ndiakĩheaga kĩrĩa kichwa ũrĩa wanjĩrire. Ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ, ndakwĩrire nawe nĩ wega ũgaikara ũgĩthikagĩrĩria mũrathi. Rĩu mũrathi ũrĩa atũmire nyone ũru. Aca. No ka weekend kau rĩ. Kĩrarĩ kega ona hanini. Tondũ Tau Chelsea nĩ mũrahũrirwo 2-1. Ona ndienda kwaria. Pole sana. Na rĩu kwanja yahũrirwo mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Mũnyua e kũu. Karĩ mũndũ gĩthima mbũri gĩake gĩtirathiĩ wega. Kĩarĩ kĩega no timu ĩyo itũ nayo rĩ yabatara ĩrore mũno. Although no Aston Villa reke ngwĩre no aririkana ũkĩnjĩra ũhoro wa coach ũgwĩtwo Unai Emery. Ũcio mũndũ nĩ mũũru. Ũcio coach nĩ hatari tondũ na mũndũ ũcio nĩ ekũmũgia. No nĩ kaba ngwĩre ma. Nĩ ekũmũgia. Tondũ nake Tuesday rũciũ. Inyuĩ mwena City ũcio mũndũ nĩ ekũmũgia. He's a very good coach. Ndimenyaga thĩna nĩ ũrĩkũ. Nĩ agire by the way no niĩ. Thaa ici ngĩrwo ndĩmacenjanie. No ndĩmacenjanie na Ateta athiĩ. Woe Unai Emery. Unai Emery rĩu thaa ici. Na mũthuri ũcio nĩ ndeciria rita rĩrĩ rĩ ũririkane rigi ĩno ya Ngeretha o yathiĩ kahinda rĩ nĩ ũkaga hakagĩa ga surprise. No aririkana hĩndĩ ya Leicester. Rĩu rita rĩrĩ rĩ Aston Villa ahota gũtũ surprise. Ahota inyuĩ nĩ mwena Man City hau mũngĩgeria ũrĩa mũikarĩire hau na mwenao mũrathaka nĩ no Tuesday nĩ rũciũ hwainĩ. Ĩyo game nĩ ĩgakorwo very important. No wega nĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia hĩndĩ ĩngĩ matũhũrire Gabriel Magalhaes ndarĩ ho. Rĩu nĩ aracokire. Saliba eho rĩu hau ndiramaka kĩrĩa kĩramakagia nĩ mũthiĩ mũcemanie matarĩ ho. Gabriel atarĩ ho. Ĩĩ. Tuone. No Arsenal maga kwĩmenyerera rĩ, tũkũrĩkia kĩmera gĩkĩ tũtarĩ onakĩ. Hau nĩ mwetĩkĩrire he game mwateire ĩyo ya Aston Villa. Ya Aston Villa. Aston Villa, ĩĩ. Game ĩyo ko mũtiateire. No tũhotetwo game anga igĩrĩ nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ. Yes. Mwathiĩ draw na ithuĩ. Hau nĩho point ciaikũrũkĩire, no Anyway, reke tweterere tuone tũgũkiuga atĩ ithuĩ to tũkĩũmĩrĩirie tondũ no rĩu twĩroreire tuone nĩ atĩa. Nigeria nĩ iraingĩrire thĩinĩ wa kĩrĩa, nĩ iraingĩrire rĩu ĩ thĩinĩ wa round of 16 ciĩna Egypt. By the way, tondũ nĩ mũratũnegenia rĩ, Arsenal ĩhũrĩtwo mĩbira ĩrĩ tu. Wa mbere tũhũrĩtwo nĩ Liverpool ũrĩa wa 1-0, wa kerĩ nĩ wa Aston Villa. Sawa sawa. Draw. Man City draw ithatũ. Draw ithatũ. Haya, Man City rĩ, we ĩthiĩte draw ĩmwe, ĩka lose mĩbira ĩna. 4 times 3 icio nĩ point 12. Nĩ magatũkinyĩra. Haya, Aston Villa ĩhũrĩtwo mĩbira ĩtatũ, ĩgathiĩ draw ithatũ. Liverpool ĩhũrĩtwo mĩbira ĩtandatũ, ĩka draw ĩrĩ. Chelsea ĩhũrĩtwo icio, ĩhũrĩtwo icio Ithathatũ, six. Six. Ah, ti kwega. No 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 no. Reke tũhoe Ngai. No rĩu niĩ matimu ndĩraiguĩra tha nĩ Wolves, Burnley na West Ham. Arĩa me harĩa kĩrĩa. Acio me mũkuru-inĩ. Nottingham, reke ngwĩre, mũndũ ũyũ mwene Nottingham nĩ mũndũ mũkĩgu mũno ũyũ. Abutire kamũndũ gaka getagwo Nuno Espirito. Nona nyamũ ũrĩa harũkĩte na ndakwĩra mathaka, tondũ menye mũndũ wĩtagwo Nuno Espirito rĩ, ndĩramenya kĩmera gĩgĩthira rĩ, nĩegũkorwo ambata. Ĩĩ, nĩekwambata. Ekaga atĩrĩrĩ, atuaga kwĩra ndaigua ndathoma handũ hangĩ ngona akoragwo e mũndũ arĩa metagwo rational. Nona ta rĩu ona mwene Chelsea kana ene Man U kana kĩ, decision ndĩmĩkagwo oro ũguo. Aca. Aca, nĩ wa lose, nĩ wa lose, nĩ ũthiaga ũkĩheagwo kĩrĩa. No rĩu ũyũ ũyũ nduonete hĩndĩ ĩyo, by the way, agĩthiĩ kũmũbuta ndaingĩrĩte kĩrĩa. Ĩ, nĩaingĩrĩte kĩharo. Kĩharo endaga kũruta haro. Nĩ mũthuri Mũndũ- ũkoragwo arĩ mũcabu. Na nĩ arĩ kĩrabu kĩngĩ kũrĩa Turkey. Ĩ, Turkey. I think origin yake akorwo ndirahĩtia is Turkish. Etagwo Mara something something. Ekĩrĩtwo kĩritũ mũno. Ĩĩ, ĩĩ, rĩu rĩ ndegũkĩũrio. Tũkũrora tuone nĩ atĩa. Ĩĩ. Mũthĩ ndĩrenda ũhe nĩgetha mũndũ aingĩre kũrĩa gwa shabiki rĩ. Rĩu tũgũthiĩ na ciaku ũmũthĩ nĩgetha tũgagũcirithia rũciũ. Zimbabwe mena South Africa, Bafana Bafana na metagwo atĩa, the Antelopes kana metagwo Zimbabwe ĩtagwo Chipolopolo. Ĩĩ. Zimbabwe na South Africa nĩ mũbira mũritũ mũno ũcio, no South Africa no ĩhũre. No ĩkue. Ĩĩ. Aya, hena ũngĩ wa Angola na Egypt. Egypt, Egypt ũmenye nĩ qualified, so Egypt. ha ndĩracaria Egypt. No ĩkũrĩa, no ĩrĩe. Aya, haha hena Zambia na Morocco. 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 Ĩĩ, nĩguo. Comoros na Mali. Comoros na Mali hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maumire atĩa? Mali nĩ yathire draw na Morocco ya 1-1. Ũguo hau Morocco no hau Mali no Mali hau no ĩrĩe. Mali no ĩrĩe. Ĩĩ, Mali thitiguo gũka ndetagwo Keita. Ĩĩ, Self Keita. Keita. Ĩĩ, no Saif anga Keita. nĩaritaire. Nĩaritaire, ĩĩ. Mwene kĩrabu kĩu etagwo atĩrĩrĩ, Evangelos Marinakis. Ĩĩ, nĩ wa Nottingham Forest, nĩwe mwene Nottingham Forest. Ĩĩ, nĩ investor. Ĩĩ. Anyway, tinda wega. Nawe ũkĩgĩra ihinda rĩega. Ĩĩ, rũciũ rĩ, rũciũ thaa 6 na 45 rĩ, nĩ ũgoka kũruta wa Karura. Wa Karura. Rũciũ nĩ ngathiĩ burial na gũkũ Naivasha, ũguo ndigoka. Achonjo nĩ hega. Asante sana. Asante. Thank you. Na nĩ waigua mũndũ ũrĩa wakũhoera ũtuĩke president, nĩ ũramũigua? Ĩĩ, ndanyita njanja angeithie mũgathe. Tinda wega. Aya. Nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishuri wĩna mũcamo mwega. Nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishuri, nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Rĩha bithi kũgerera new KCB mobile app, USSD, KCB paybill nĩyo 522533, ona kana KCB cards, ona kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana agent o wothe wa KCB guothe bũrũri-inĩ. KCB Bank, for people, for better. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwap, mama akawika, ameshinda 50K school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500K MMF deposit or a one bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. 98.9 Inoro FM. Ategi atano a thamaki gũkuĩra iria-inĩ rĩa Victoria. Mĩcinga ĩna ĩngĩ gũcokio moko-inĩ ma thirikari nĩ mũingĩ mwena wa Transmara Narok, na mũingĩ wa matũra mamwe ma Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwagagio nĩ irumia thĩ. 30th come first, we will do an operation that they will not like it, but at the end of the day, this particular area will be peaceful once and for all. Ithuĩ nĩ njogu tũrahũra no maikarĩte gũkũ ngĩrĩrĩma-inĩ, twakĩrigwo na moka gũtũteithia kĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩo mena indo cia kũhũra njogu rĩ, na matiroka gũtũteithia rĩ, andũ ona rĩmwe tũtionaga bata wa kũmeta. Hĩndĩ ĩmwe ciĩrĩ ya mboga ndathiĩ gũciumĩria, ciandwarire ihenya nginya o nyũmba, ngĩona nĩ ndahĩtia gũkua. Rĩrĩa ndonire nĩ ndahĩtia gũkua maita matatũ, ngĩona rĩu mũgũnda ũyũ ndũrĩ na baida harĩ niĩ, ngĩthama na ngĩthamĩra handũ hangĩ. Nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ ritũ gũtiganĩrio, gũkoragwo tũrĩ gacũni gatarĩ voice ĩiguĩkaga. Ciaigana nĩ ciaigana, twatiga gũtua kahũa, twaumĩra barabara. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya, kũrĩa ategi atano a thamaki makuĩte thutha wa gatarũ kao gũtorio nĩ makũmbĩ ma maĩ iria-inĩ rĩa Victoria. Na nĩ mũtino ũrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Ndongoye hwaĩ wa ira thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Usigu kaunti-inĩ ya Siaya. Mĩhang'o ya gũcarania na mĩĩrĩ ĩtatũ ĩrĩa ĩtarĩ ĩronekana no ĩrathiĩ na mbere, kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ategi a thamaki mwena ũyũ John Ochieng. Ategi 7 nĩo mararĩ gatarũ-inĩ kau rĩrĩa maratoririo nĩ huho nditũ iria irakurumanirie gatarũ kau na maragwa thĩinĩ wa iria. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mĩcinga ĩngĩ ĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũneanwo kũrĩ honge cia ũgitĩri mwena wa Ngata Barikoi Transmara thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Mũcinga ũmwe harĩ ĩno nĩ mũhĩrĩga wa AK47 na ĩngĩ 3 ĩrĩ ya gwĩthondekera, na nĩ ikinya rĩũkĩte kũrũmĩrĩra mũkana wa thikũ 7 ũrĩa wĩrĩga kũheanwo nĩ mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi Eliud Lagat kũrĩ arĩa megwatĩire mĩcinga ĩno gũkorwo mamĩcoketie. Kiumia gĩthiru mĩcinga ĩngĩ 5 nĩ yakorirwo ĩgĩcokio. Na mbara gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena ũyũ itigĩte andũ 7 makuĩte, angĩ 100 magĩthamio mĩciĩ-inĩ yao. 7 days after the elapse of 7 days, we will aggressively go to the next phase of picking up those illegal guns within the public. We want to tell the public and to tell those people who have the guns illegally, this is their best time to do so. 30th come first, we will do an operation that they will not like it, but at the end of the day, this particular area will be peaceful once and for all. We are committed and we are ready to do it, Wasiri. Rĩtana rĩa ũthuthuria makĩria wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Lugari Cyrus Jirongo no rĩrathiĩ na mbere gũikio. Mũgambo wa ica ikuhĩ waikio nĩ atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mitha ya kĩririkano kĩa Jirongo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa maili 7 thĩinĩ wa kaunti ya Trans Nzoia. Marenda honge cia ũtuĩria cienjere makĩria na itigĩrĩre nĩ ciatuithania kĩriga kĩgiĩ gĩkuũ kĩu. Jirongo ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Naivasha agathikwo itũũra-inĩ rĩa Lumakanda gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Lugari kaunti-inĩ ya Kakamega mũthenya wa rũciũ. Wachunguzi hao wanasema pia gari hilo lilipoonekana kwenye vyombo vya CCTV kule Naivasha lilikuwa na watu wawili wameketi mbele. Nyuso hazionekani, lakini linaonyesha kuna watu wawili wameketi, so hakuwa peke yake. So mbona kwa ajali ambayo inasemekana ikaja alikuwa peke yake? Wachunguzi hawa wametuonyesha video hiyo mzuri kabisa ya CCTV. Nasema si mnaona hapa, hili gari ni right hand drive, so hatuwezi kuona upande huo wa steering, lakini upande huu wa left ndio huyu mtu hapa. Kwa hivyo kulikuwa na watu wawili. So maswali haya, ingawaje wengine wanasema tusiyaulize, nina budi nitauliza haya maswali, because I know if this had happened to me, CJ would have asked on my behalf, so I will not keep quiet. Tuthie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũingĩ wa matũũra matiganĩte mwena wa Kĩeni rĩu maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ rũũru rwa njogu rũrĩa rũkoretwo rũkiuma mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na kwananga irio mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na arĩmi wodi-inĩ ya Gakawa maugĩte rũũru rwa njogu makĩria ma 20 rũkoretwo rũgĩthũkangia irio na gũcũngĩrĩra hathara nene, rĩu makĩenda thirikari kũhamũrithia irumia thĩ ici. Theuri wa Mbogo nĩaramũrĩka makaya mao. Arĩmi kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthima wodi ya Gakawa mwena wa Kĩeni mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa irio mĩgũnda-inĩ yao kwanangwo nĩ irumia thĩ iria ikoretwo igĩcera mĩgũnda yao mathaa-inĩ ma ũtukũ. KWS twameta ta rĩu no tũmete haha moke ona rĩrĩa njogu ciĩ haha. Andũ acio mokaga ithuĩ nĩ njogu tũrahũra no maikarĩte gũkũ ngĩrĩrĩma-inĩ tũgakĩrigwo na mokaga gũtũteithia kĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩo mena indo cia kũhũra njogu rĩ, na matiroka gũtũteithia rĩ, andũ ona rĩmwe tũtionaga bata wa kũmeta. Hĩndĩ ĩmwe ciĩrĩ ya mboga ndarĩ gũciumĩria ciandwarire ihenya nginya o nyũmba, ngĩona nĩndahĩtia gũkua. Rĩrĩa ndahĩtia gũkua maita matatũ, ngĩona rĩu mũgũnda ũyũ ndũrĩ na baida harĩ niĩ, ngĩthama na ngĩthamĩra handũ hangĩ na mũgũnda. Maugĩte ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka gũtirĩ ikinya matacokagia. Andũ nĩ marĩrĩirwo mũno mũno, gũtirĩ o kĩmera o kĩmera o na ngĩarigwo ndĩraigua ndĩna ruo rũnene mũno mũno mũno. Na ndigwĩciria nginya andũ acio KWS nĩ marĩ na ũteithio harĩ ithuĩ. Rĩu ona ithuĩ harĩa tũkinyĩte nĩ tũgwĩtie maandamano matarĩ maitherũ. Rĩu marenda thirikari kũrutithia wĩra watho mwerũ wa marĩhi ma andũ arĩa mahutio nĩ haranio cia nyamũ cia gĩthaka. Oho nĩ morĩtie rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũrĩkia waki wa rũgiri rwa thitima rũrĩa rũkũmaninĩra ruo rwa mĩaka mĩingĩ ya kũnyamario nĩ wa matende. Rĩu mokaga ta rĩu merĩgĩte gũka haha magoka magĩkagĩra bacon cia kũruga na rũgiri rũu nĩ rũtũru o tũrago no rũroka no rũroka no rũroka. Tukageria andũ acio a KWS na ta rĩu nĩ merĩgĩte moka magĩkagĩra bacon icio, no rĩu rĩ tũngĩtuĩka atĩ tũkagitĩrwo rĩrĩa rũgiri rũu rũgoka rĩ nĩ mĩaka ĩrĩ. Nĩ kũrĩa rũgiri ona andũ angĩ nĩ merĩga gũka na magĩthima raini ĩno na ĩna bacon, no rĩu rĩ tũtiĩ waya ĩgekĩrwo rĩ tondũ waya no tũrona ĩngĩtũteithia. Ũguo korwo thirikari no ĩhĩke ĩtũteithie na ĩtwĩkĩre rũgiri rũu, ũguo tũngĩhota gũikara gũkũ na nĩguo tũngĩona baida ya mĩgũnda ĩno, tondũ mĩgũnda ndĩratũteithia. Ta ũguo mũrawona gũkũ ũhana gĩthaka na twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩmĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Gĩkundi kĩa mũingĩ wa itũũra rĩa Kagumo-inĩ wodi-inĩ ya Kĩru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũkaĩte nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata wa thitima. Nĩ thutha wa itingĩ cia thitima kũgwa ũtukũ wa tarĩki 21 na nginyagia rĩu itirĩ ciacokio. Maugĩte rĩu motungata maingĩ marĩa makinyanagĩrio nĩ thitima nĩ mahotomu ũndũ ũmwe na mawĩra. Oho no makaĩte kũgũmĩrwo nĩ mogwati makiuga matiramenya kana waya ici cia thitima ciĩna mwaki, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Tũkoretwo twĩna thĩna wa thitima kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ. Thitima ĩno yagũire haha, tũtirĩ tuona mũndũ wa gũtũteithia. Rĩrĩ itũra ritũ rĩkoragwo rĩ rĩtiganĩrie, tũtirĩ bara na tũtirĩ nginya thitima. Kĩrĩa kitũ nĩ rĩrĩ, thitima ĩno ĩikara ĩgĩtũrĩkaga mwaki. Andũ a power mokire macũthia haha makiuga atĩ matirutaga wĩra mũthenya wa thigũkũ. Rĩu twĩna kĩeha kĩnene mũno, ciana citũ itigathire bara ĩno. Ũmũthĩ twarakara mũno, twauga tũtingĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ tũtarĩ na thitima. Nĩkĩo andũ nĩ makia mĩaki bara, nĩ mahanda marigũ bara, nĩgetha mathĩna maitũ manyitanĩrio ma thitima na ma bara, tondũ gũtirĩ kĩndũ twĩna kĩo thaa ici. Niĩ ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ rĩa Kagumo-inĩ na nĩ kũgĩte kĩeha kĩnene mũno, tondũ ona andũ arĩa marokire gũkũ kũrĩa thigũkũ marĩte ta marĩ thibitarĩ ya Kĩrĩinĩ Mission Hospital nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ ritũ gũtiganĩrio Gukoragwo turi gazoni gatari voice iguikaga ciaigana ni ciaigana twatiga gutua kahua twaumira barabara bara na tori thirikari turika andu majuica irakuire andu mekeraga indo ciao fridge-inĩ kwa andu mathĩaga mahuti ma ng'ombe gũtirĩ ũrathĩa kwa andu methambaga na thitima ũngĩtũthikĩria hamwe nĩtũranunga. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA Nderitu Mũrĩithi nĩ ateteire kĩoneki gĩa President William Ruto gĩa kwambatĩria ikĩro cia bũrũri wa Kenya na kũũtua ũmwe wa mabũrũri marĩa makũrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Singapore. Na akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, Mũrĩithi ũrĩa ningĩ warĩ gavana wa kaunti ya Laikipia augĩte bũrũri no ũkinyanĩrie ikĩro ici gũtarĩ gũtitikithia mũkenya mũrigo mũnene wa magoti. Ũkĩrĩ ũguo nĩokĩrĩirie arĩa mararegana na kĩoneki gĩkĩ akiuga mabatiĩ gũtarĩria akenya kĩroto kĩao. There are those, of course, who have criticized the president for his repeated pitch that it is possible to transform Kenya. I think that the purpose of leadership is to provide vision, and that's what the president is doing. And one must congratulate the president for staying true to that particular vision. So to those who disagree with him, perhaps what we can say to them is, well, what then is your own compelling vision? It's not sufficient, it's not enough to simply criticize a vision because it is presented by a leader who is not in your formation. Now, I know some commentators have tried to give conditions that, for example, if you don't slay the dragon of corruption, you cannot achieve higher income status. To them, I would say, just look at the example of Costa Rica. Costa Rica has this year attained higher income status. They themselves, like us, have been struggling with the question of corruption. So the presence of corruption itself is not sufficient to stop a country from transforming to higher income level. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩruta irio nyingĩ makĩria iria icokaga kũrĩ icigo-inĩ itiganĩte ta Nairobi na kũngĩ. Ĩndĩ arĩmi na mũno makĩria a mbembe nĩ matarĩirie mathĩna maingĩ marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra ta wagi wa mbegũ nginyanĩru na fertilizer. Rĩu marauga ona thumu wa raithi ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ thirikari kaingĩ ũkoretwo ũgĩthũkio noguo ũkahotomia magetha mao. Nyitanĩre na mwandĩki witũ mwena ũcio wa Narok Wanyoike wa Mbũgua akĩaranĩria na arĩmi. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ itũra-inĩ rĩa Nduka Moja gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok irathĩro kũrĩa njemanĩtie na arĩmi a mbembe na arĩmi a waru arĩa makoretwo makĩrĩma mwena ũyũ, kuona mwena ũyũ wa Narok irathĩro nĩkĩo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrutaga irio nyingĩ kaunti-inĩ ya Narok, na rĩu nĩndĩrenda gũtũngana nao matwĩre mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Ta twĩre ũhoro ũrĩmi ũkoragwo ũhana atĩa wa mbembe kwa ihinda rĩrĩ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Tũrũme Siniyo. Nĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi wa ihinda ta rĩa mĩaka 20 ũguo. Nĩ ngoretwo ngĩrĩma mbembe. Thoko ndĩkoretwo ĩ njega mũno tondũ tũkoretwo tũkĩgũra okorwo nĩ ta fertilizer tũkagũra goro, okorwo nĩ ndawa tũkagũra goro. Rĩu ona matinga bado nĩ ũndũ wa uchumi ũrĩa wĩho, matinga nĩ maratũrĩhia bado goro, no tuoka kwendia mũrigo witũ ũgakora nĩ tũrendia mbembe thĩ mũno. Rĩu koguo challenge ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ gũtũmĩra mbeca nyingĩ kũrĩma, no mahinda marĩa twatua kwendia ũgakora tũtirakora mbei ĩrĩa ya. No nĩ tũrona uga atĩ fertilizer nĩ ĩkoretwo ĩna goro. Tũrauga thirikari makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩheana fertilizer na bei nini, kamũnyi mũtakoragwo mũkĩmĩona. Thirikari nĩ ĩheanaga fertilizer ĩyo, no sometimes ũgakora fertilizer ĩyo ndĩraigana, rĩu tũkahabu gũthiĩ private-inĩ tukagura nginya ona ma private-inĩ. Hebu kuja mzee, utuambie jina yako na utuambie wewe kama ni mkulima ama umekuja kununua, utuambie ukulima imekupeleka aje. Kwa majina naitwa William Supeo. Kulima ni bahati charity. Kuna wakati iko sawa, kuna wakati sio sawa, lakini ile challenge kubwa tuko naye ni corruption. Because last time uliona tuliusiwa mawe, tuliambiwa ni fertilizer. And how do you expect crops ikue wakati mawe imeuziwa, binadamu wameuziwa mawe? Na hiyo ilikuwa ile substitute fertilizer. Sasa trust imetoka kwa serikali kwa sababu kama ni hao wanaanza kutuuzia mawe tukiambiwa ni fertilizer ama mchanga. Sasa uaminifu itakuwa wapi? Tunasipata tukiwa wakulima. Unajua bali umeumwa na simba, always unaogopa kuna simba huko. kwa sababu watu wengi waliumia on that. Sasa una you shy off, kwa hivyo tutagawanyika. Kuna wale wataenda kutafuta yao, unajua you better uende gharama na ile kitu uko na uhakika kushinda ile hauna naye uko naye na wasiwasi. Reke tũcemanie na mũtumia ũngĩ haha twĩre marĩtwa make na atwĩre ũrĩa akoretwo akĩona ũrĩmi ũkĩmũtwara. Tagwo nyina wa Naomi kana Wambui. Wĩra ũyũ nĩ ndutĩte rĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 10, na no njuge wĩra ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũteithia makĩria itũra rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhota gũteithĩrĩria anake aitũ na nĩgetha makona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Niĩ no njuge thirikari ĩtũteithĩrĩrie, nĩ tondũ mahinda marĩa tũrarehe mĩrigo ĩno kuma mũgũnda nĩ tũkoragwo na challenges. Tondũ ta rĩu ingĩruta mũrigo wakwa mũgũnda nĩgetha ũkinye kĩwanja, nĩ tũtũnganaga rĩngĩ na mbaria cia kanjũ, nĩ matũthumbũraga rĩngĩ tondũ nĩ makoragwo rĩngĩ makĩenda gũtũgatĩra ceci, na ceci ĩno nĩ ya mũrigo ũtarĩ mũmũ, tũrutaga mũrigo wĩ mwĩthĩ gĩthaka. Macio nĩmo mathĩna marĩa arĩmi makoretwo makĩgerera. Arĩmi aya mbembe na waru no makauga no mende thirikari ĩmateithĩrĩrie, magakoragwo makĩamũkĩra bataraica ĩna ũigĩrĩrĩki na mbegũ njega iria ikũhota kũmateithia. Kuma gũkũ mwena wa Nduka Moja kaunti-inĩ ya Narok, njitĩkaga Wanyũike wa Mbũgua. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra.